Simba wa Yuda, wewe ni Simba wa Yuda, sauti yako twaielewa, unaponena Yesu twasikia, wewe mwanzo tena Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Yesu hautashinda Jehova, sauti yako twaielewa, unaponena Jehova twasikia, umetukuka Jehova Mungu wetu, tunakuheshimu Baba, twakuinamia, hakuna mwingine hakuna kama wewe Baba, wewe Mungu wetu, tunakuinua Baba, wewe umetukuka Jehova, tumetukuka Mungu wetu, tunakuheshimu asubuhi ya leo Baba wetu, hakuna kama wewe Bwana, wewe Mungu, wewe pekee Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, twakuinua, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, wewe enzi waajabu, waajabu, inua mikono yako mwambie hivyo, wewe ni waajabu, waajabu, wewe ni waajabu Jehova, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, wewe enzi wewe ni waajabu Baba yetu, wewe waajabu, wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu, wewe ni waajabu, matendo yako inatisha Jehova, wewe waajabu, wewe hakuna kama wewe Jehova, waajabu, asubuhi ya leo tunakuinua, wewe waajabu, peke yako ni wewe mfalme, yes Lord, wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu, yeye ni waajabu asubuhi ya leo, yale anatenda ni matendo ya kutisha. Mwambie asante Yesu, mwambie ni wega Kai, ila modani ni wega, wewe wa magegania, wewe wa magegania, wewe kama moto manene, wewe hana moto, wewe ni waajabu Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni usiyeshindwa, tunakuinua Jehova, tunakuabudu Baba yetu, nasema wewe ni waajabu, umeinuliwa juu sana, hakuna mwingine kama wewe,
Oh yes, Lord, we thank you. We worship the everlasting God. Let's talk about the yellow shit all morning. Let's talk on an area guy. Let's talk about a guy who went in. They know what it's for your chest. They know what it's for your chest. And everyone get in that guy. When anyone get in that chest, they want to get in the one gun. They want to get in and they want to get in that. They know what it's for your chest. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dede wereka imweli ni wa March. Mweli wa gatatu ni daho ya unyonekanire. We wiki wekai. Dede wewe nyewe wetore mbere ya Ngai. Wereka imweli oyo mwathani tondu tukone okinyagerio rio kihoro. Naguo muthenya rio kinyagerio kihoro. Uri itanahota Januari na mweli wa eri. Mweli wa gatatu ni nguhota. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩra Ngai mweri ũyũ nĩ ngũhota. Mweri ũyũ hotithia. Mweri ũyũ hinya. Mweri ũyũ rũgama naniĩ. Mweri ũyũ Jehova Ngai maũndũ marĩa mararĩ Januari na wa eri nĩndamakania matigũkinyĩria mweri wa gatatũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa mweri wa gatatũ nĩ mweri wa kĩrathimo. Mweri wa gatatũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo igai rĩakwa. Mweri wa gatatũ ndĩ mũhotani. Mweri ũyũ wa gatatũ mwathani nĩtũgũtorania nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Mweri ũyũ wa gatatũ nĩũgũtũkua na mathagu ma nderi. Mweri ũyũ wa gatatũ nĩũgũtũhotanĩra in the mighty name of Jesus. Mweri wa gatatũ nĩ mweri wa kĩrathimo. Mweri wa gatatũ Ngai nĩũgũtũhe mwathani exceedingly abundantly above what we can do in the mighty name of Jesus. Mweri wa gatatũ we mweri mũrathime kanitha witũ nĩũgũthiĩ kĩwango kĩngĩ. Mweri ũyũ wa gatatũ nĩtũkuona kĩrathimo kĩa magegania. Mweri wa gatatũ nĩ mweri mwega in the mighty name of Jesus. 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 Hallelujah. Oh yes Lord. Niwega Ngai. Niwega mwathani. Thank you Jehovah. Receive for the glory. Receive for the honor. Baba ninakuabudu. Baba ninakuheshimu. Baba ninakuinua. Baba nasema ni asante. Asante Yesu. Asante Mungu wetu. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba mimi ninakuabudu. Baba mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Yes Lord. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mikono yako. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Yes Lord. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Tunakuheshimu Baba. Mimi ninakuabudu. Oh yes Lord. Yes Jesus. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu Ninainua. nainua kwako Jehova. Mimi Oh yes Lord. Yes sema Baba. Yes Jehova. Yes Lord. Tunakuabudu Bwana. Baba Baba. Yes Jehova. Yes Lord. Ninakuabudu Mungu wangu. Mbele zako. Mbele zako. Mbele zako. Ninakuabudu. Mikono yetu Baba. Yes Lord. Tunainua wewe Baba. Yes Lord. Sema Baba. Yes Lord. Oh Shatarabadaba. Lekotelobosiha. Yes Lord. Yes Lord.
Ninaina baba Imie uabudu Mikono yangu baba Imie na kuabudu Sema baba Mama yangu Yes Lord Yes Jehovah Mikono yetu tunabudu Ela kaitune wega Netuamu wada yeloshine Wakona na ye Jehova Peke yako wada Worship the everlasting Jesus Thank you Lord Thank you Lord Thank you Jesus Wadani wende joy Weka ido kandiga Wadani de joy do gato tiga Wadani de toye wewe kairito Wadani de toye wendo gato tiga Wendo gato tiga Jesu In the name of Jesus Hallelujah Wadani de joy do kandiga Nande kwe Kakona Iliwa Igoro Ohide Aharia Noita Yengana Okea Naohide Mwangani Yes, Lord. Okay, now, Papa.
Mwathani ena hinya wa gutuhitha ucio arangiraga ngoro rucini rwa umuthi ni araturagira rucini rwa umuthi ni aratwika undu mwega rucini rwa umuthi ni arakuhumba rero ni arakuhumba nguo ingi uyu muthakaria wa miti ya utito ni aratwika undu mwega uyu murangiri ni eguturangira ni egutukua in the mighty name of Jesus. Oh yes, Lord. Morangeri langera ngoro yakwa tondwa langeri arutana wato mwaki wa nyumba yakohoya jakera na Mwathani shakwe yakera Jehova wemorakeri wito yakera koroshita rushine rwa umonde tonorakeri Mwathani arutana wera watoho Jesu kiwanyo nedagothaitha Jesu rucine ciakwe yakera Mwathani wemorakeri wa miturire yetu turakira rucine rwa umuthi Mwathani arakeririe rutaga wera wa Toho Mwathani turakira Jesu wemoki wa nyumba ndaguthaitha Mwathani yakwe yakera Jehova jera leke nitakinya mwisho kigithima toiga ikwejera leke we mututhuri wa ithima ndakuhoya nyejera giakwa ciakwejera irutaga maĩ maru wemorakeri akira korona yakwa Jesu tonorakeri Mwathani arutana wera watoho we Mwathani wemoki wa nyumba ndakuhoya Jesu ndahoya ujakere no Mwathani Yesu niguo ndirahoya rucine
Negwa Jehovah, Negwa Jehovah, Negwa Kaito, Negwa Kiwanyoba, Negwa Kiwanyoba, Negwa Kohoya Jesu, Negwa Kohoya Kaito, Ashiakwea Kera Jehovah, Wemola Kerie, Wemola Kerioka, Torakera Jesu, Torakera Modoni, Torakera Jehovah. Yes Lord, yes Jesus, yes Lord, yes Lord, Nakohoya Tuwana, Nakohoya Jesu, yes Lord, Negwa Jehovah, Nakohoya Morakeri, Nakera Karashito, Nakera Betora Ito Manani, Nakera Beshire Maito Jesu, Nakera Mota Maito Manani, Wemorakeri, Torakera, Tohidio Hidoine Waku Jesu, Tohidio Hidoine Waku Jesu, Torakera Betora Ito Manani, Torakera, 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 Torakera. Oh yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Jehovah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you. Yantayra menezihini bazaya. Rekete rebere şantara baziha. Ramene şadaba hantari bini yantaya. Yes. Yes, Lord. Yantayra binası yantaya. Togotea. Tigo koletore mwana vitoka. Oi tutia toge katia Jesu. Antaya binası antaya. Okera goshi wa denagetea. Okera goshi wa denagetea. Okera goshi wa denagetea. Ne twagala ya Jesu. Na na ni mayan tere basi. Na na mohe tere boshi na na. Ni basi tere boshi ni na sa. Na ni minasi hane baha. Ihaye na mashere na mahanta. Ya kulli minasi hanta. Yes, Lord. Yes. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Tigawa le mwanawa kwa kendo elela. Ocean
Weshigahotile Singawajaragerio Ajeratele Mande Mekekaga Wegwatame Sigawale Sigawale Mwana Wakokeka Okendo elela Oshiaka Nayakwa Yeshiga Eba Johotile de Mwadani Sigawaja Yes Lord Okajelate Alatele Mwane Mekekala Egwatone Twetikaniria mwathani ate igoro ria maundu mothe we niwe Ngai mitorera-ini itu igoro ria maundu maria mothe turahitukira we niwe Ngai witu igoro ria maundu mothe mwathani we gutora uri Ngai we watotithia tuone mweri wa gatatu Jehova Ngai turugamite hingo-ini cia March na nitwaciariria Ngai-ini wa ritwa ria Jesu no nginya mureke tuhituke no nginya irathimo citu twigwatire nitwagukania we Januari nitwagukania mweri wa iri niokinyagiria utuku uhoro niokinyagiria muthenya uhoro twagukinyia matangiko maitu kuri mweri uyu wa gatatu mweri wa gatatu turi arathime mweri wa gatatu ni wa kirathimo mweri wa gatatu ni twaguthie kuraihu mweri wa gatatu riri waku kugia iguru ritu mweri wa gatatu mwathani we muthakaria wa miti ya mutito niguthakaria miturire ya andu aku
Yesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia wewe Ngai ũtahotagwo wewe Ngai ũtaremagwo nĩ twauga we Ngai witũ amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twahoya na twacokia ngatho ũrĩra Jesu rũhĩ rwega pigia Yesu makofi mazuri ya juu. Haleluya. Haleluya. Hiyo haijatosha. Nataka tupigie Yesu shangwe vigelegele, tuinue mikono yetu tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Yes. Ongerera thutha wona maundu maria Ngai witũ agwĩkĩire ndũngĩndĩa gũkira mbere yake no nginya umugĩrĩrie umuhe ũgooci wake nĩ tondũ we nĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana Ngai witũ tũgĩthiĩ kuga Baba tumerudi tena kusema asante. Haleluya. Haleluya. Piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Baba, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui ila mimi Baba ninajua umenitendea. Baba, Nimerudi tena. Yesu, Nakushukuru. Mengine sijui ila hii Bwana nimejua umenitendea. Baba, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui ila mimi Baba ninajua umenitendea. Baba, Nimerudi tena. Yesu, Nakushukuru. Mengine sijui ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Baba, nimesimama mbele zako na kuinua. Mengine sijui ila mimi Baba ninajua umenitendea. Baba, Nimerudi tena. Yesu, Yesu, nakushukuru. mengine sijui ila mimi Baba Nimejua umenitendea. Baba, umenisamehe dhambi zangu na kuinua. Mengine sijui ila mimi Baba ninajua umenitendea. Baba, Nimerudi tena. Yesu, Yesu, nakushukuru. Mengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Baba, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui ila mimi Baba ninajua umenitendea. Baba, Nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui ila mimi Baba nimejua umenitendea. haya shangwe na vigelegele. Haya, inua mikono yako. Inua. Umetutendea makuu Bwana. Tumekuja kukushukuru. Wakusifiwa, wakuabudiwa, yeye tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, kuabudiwa, wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, kuabudiwa, wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa,
Wapisha Bwana vigelegele.
tira ena que hero que more piega dikamo oi na ne me quiero que la te goro que me quiera ira saca no me llame que no quiero me colega pu dile tera cayo ta que era Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, oguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugambe guikara thi. Kamuikarire thi. Tambo geithio ucio ngi no mwire atiriri. Kigwa. Mugeithie ringi mwire kigwa. Haya, mwire miwa. Mwire sugarcane. Mucokere ringi kigwa. Mwire ndakwendithire maica mahana ma kigwa. Haya. Wamwendithire maica mahana ma kigwa. Niwe kigwa gikoo kihana. Kigwa ri. Kigwa ni kiega muno. Gitire cama, wa mbere ni kiri cama, niguo. Haya, wa kere ni kiri thuna. Kana tiguo? Na wa gatatu ni kiri mithuka. Nikio ndiramwira mwendithire maica mahana ma ki? Makegwa maica mena cama, maica mena thuna, na maica mena ki? Maica mena ki? Aca mutina nyita. Kigwa twarikanira kiindo cigana? Ni kiri cama. Haya, ni kiri thuna. Na ni kiri ki? Mwithuka. Giakura muno kirutaga ki? Kirutaga mithuka. Githe tiguo? Koguo maica mena cama, maica mena thuna, na maica mena ki? Haya, uguo ni kuga atiriri. Maundu maria mothe wikaga ri ni wega magakorwo na maciaro, kana tiguo? Icio nicio ki? Thuna. Githe tiguo? Haya, maundu maria mothe wikaga ri ni wega magakorwo na cama, matikahinge ngoro yaku na meciria maku. Hau ni hega. Wagacira na waikara wega ri tiguo gikirutaga ki? Mithuka riu tiriro gikinyia miaka ya ritaya ni uikaire wega, ndureka atia? Ndurathumbuka. Hurira Ngai ruhi na witikire guikara thi. Ngai amurathime muno, thengio. Hau ni hega. Kihurire Mwathani ruhi rwega. Hihi ni undu wa mugeni kana hihi mundu ukiriganirwo ndicenjetie maritwa no maria na makiria moguo ri ni wega ndute uira ndio muhonoku. Ngoro yakwa ni njega, meciria makwa ni mega, na no ndiratungata Ngai ni undu wa wega uguo. Ndirigirie gukona moyo wa tene na tene. Ndathuguma hande muthomere matangatho ma muthenya wa umuthi. No itanathoma matangatho ma muthenya wa umuthi, ni ngwenda tu to appreciate our bishop ni etikirire guka thiini wa nyumba ya Ngai muhure ruhi rwega. Haya, tuhurire atungatiria ciange matongoretio ni bishop muthe ruhi rwega.
Haya tuhurire officials aitorohero wega. Mutumia wa bishop nake tuma appreciate na rohero wega. Haya usoke na wihurire rohero wega. Tusoke tuhurire ashas aitorohero wega. Na praise timu itu tuma appreciate wega. Haya hau nega riu tucoke woe moko maku ha iguru hurire Ngai ruhiru wega ni undu wa gutumenyerera wiki ngima ni atuikaritie twina thayu mwaka twi mweri wa gatatu githe tiguo na gatire kaundu gakuhingite maundu mothe maku mothe ni marathie wega no ugaikara gukiraga Ngai ni wega na nigetha maundu mothe magakorwo mari mega hihi twina mugeni muthenya wa umuthi aikorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithwe no nyenda tuitikire tukunyonie na guoko hari uri aikorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithwe aikorwo ni muthenya waku itikire tukurugama muthuri hena mundu ungi wi hau rugama tu na maguru maku iguru he mundu ungi mugeni aikorwo ni muthenya waku wa mbere muthenya wa umuthi MCA we mugeni haya aikorwo wi hakuhi na mugeni itikira tukumageithia aboti ndukambe kumahurira ruhi inyuĩ mwe hakuhi na ageni itikira ikuma appreciate wega na mwanyitio geni wega hatiri andu mena hakuhi na abotiga kuhura ruhi manyitio geni wega mageithie wega no mere karibu kiti tucoke tumahure ruhi rwega ageni aitu ni twamunyita ugeni thiini wa kanitha uyu tutungataga rungu rwa bishop itu Bishop JJ aikorwo nduri handu uthomaga kanitha itikira guki uthomage na ithwe na Ngai ni egukurathima ni ngwenda kuga gutangatha muthenya ni tukoragwo na morning service muthenya wa Sunday kiroko ni tukoragwo na service ya kiroko iria yambagiriria thaa 3 igathie nginya thaa 4 koguo ni wega nginya ageni acio aitu a muthenya wa umuthi Sunday ukihota gukana ohoka kana ukohoka tene tugetikira guka Sunday kiroko ni kuri marutanago mega muno no ngenda kumenya Bible wega itikira guka Sunday kiroko na nigetha nginya ugakihota gukimenya tumaundu tuingi second service nayo yambagia mathaa ma thaa 4 second service niyo eno turi thaa ici riu yambagia mathaa ma thaa 4 nginya haria tugukihotithio ni Ngai ni kuri services cia department kanitha ni turi group 3 iria tukoragwo nacio ni turi group ya athuri niyo itagwo Gideons ni turi group ya atumia niyo itagwo Deborahs na ni turi group ya youth iria tongoragio ni anake a kanitha kana anake na iretu na ni wega wi muthuri itikira tu kwijiunga na gikundi kiu ni turi chairman witu chairman itikira tu kuruguma ucio niwe chairman wa Gideon itikira tu agikorwo wi muthuri wa kanitha uyu itikira tu kwijiunga na athuri wenzako ni ithuĩ twikiraga nguo ihana uguo ici urona ndina cio ino niyo matonyo make njuge niki ndikwenda kurita igoti ithaga mathaga ma athuri nimo maya koguo ni wega gikorwo wi muthuri wa kanitha uyu itikira tu kuingira na tutiroraga miaka bora we ni uremenya wiki wi muthuri bora ni wimenya wi muthuri wemenya wi muthuri wiki atia uke no muthuri ndukiu ni akiri indakirikiro iria gikoragwo arugite koguo athuri mwitikire guka ni turi group ya atumia itongoragio ni chairede itikira ni kurugama aikorwo wi mutumia wa kanitha uyu muhure iruhiru wega akorwo ni ruhi akorwo wi mutumia wa kanitha uyu na nduri gikundi uingirite itikira tu uingire Deborahs na ni makoragwo na service ya muthenya wa Tuesday ithe tiguo Tuesday kuma thaa 11 ni macemanagia guku kanitha-ini makahoya hamwe na magagicokanira makamenyanira koguo ni wega muthenya wa Tuesday aikorwo wi mutumia riu hau tutikuga ati uingirite Deborah akorwo wi mutumia ona uthomaga kanitha ingi itikira tu gukaga Tuesday kuma thaa 11 ni gukoragwo na service ya atumia ni turi gikundi kia youth chairman wa youth haria gwitikira tu kuruguma chairman ni ucio muhura iruhiru wega na ari no hikigithe tiguo koguo arathi okite ni wega chairman karibu sana ona ndare youth-ini miaka 16 mithiru miaka 16 mithiru niguo miaka 16 muthiru niguo ndaumire group-ini ya youth koguo turathio tuthiete kuri andu monaga ringi tatu miaka ni thire biu ni guthira thie pero miaka ni ikiri atia ni thire miaka iyo niyo ndari ku youth koguo mundu wothe ungienda kuingira youth ni makoragwo na service ya muthenya wa aramithi
witikire kuingira ngurubu iyo na ni ukugaidwo no kinyukie makinya maria magiriire uhane ta ithio kana tiguo uhane ta ki ta ithio yuthi ne sawa yuthi je kai uguo yuthi gotire yuthi haya yuthi re itikira tu we utue matua maku kuko ngai ni agwika atia ni akuingirira ona indaroraga uguo mwena na mwena ngirigo ngathi uthoni atia ngeko hiki atia no rira ndatuire matua ngai ni ongereire murumo na maundu mothe magika atia magikinyira kogo yuthi mutigetikire gwitikira Gideon nao ni mari service yayo no yo yukaga Sunday ya kere ya mweri na Sunday ya muico wa mweri icio nicio muthenya uria Gideons macemanagia Friday ya kere na Friday ya muico wa mweri thengio ni kununga asanteni sana haya nikumenyithetwe ni chairman wa partners Sunday ni muthenya wa partners Sunday ni muthenya wa partners na partners neo department ire rugamagirira bills ya kanitha uyu kwi maundu mekagwo ndungihunjio tari na mbeca kana no uhunjie neguo taru service ino gigakinya haye kinyite muthenya wa umuthi to maundu ma kawaida ti okuhoya tu hena maundu marabatara ki mbeca koguo ni ngwirito ni chairman wa party na chairman rugama akanjira Sunday ni muthenya uria ugakorwo wi wa partner na ni ekuriquestaga angikorwo wi haha na ndu wetikira kuingira department iyo ya partners ni wega witikire kuingira na thiga tuhote kuruguma na kanitha wega na kanitha uikare wega na maundu mothe magakoragwo mari mega na riria woka ugakora giti kiega ugakora kanitha mutheru ugakora kwina thitima ugakora kwina microphone njega ugakora kwina sound njega kanitha ugakorwo uri mwega koguo ni murori na gitio mwitikira ti kuruta indo cianyu na kuingira department iyo ya partners nigetha kanitha hote guthie na mbere no hote kubanga activities cia guo wega maundu mothe makorwo mari mega Steve ena mishemanio chairman ucio wa youth ena mishemanio muthenya wa umuthi after service kuku kanitha-ini ni aramuria mwitikire tu kumu support uhiki ni njui no wa mweri kenda githe tiguo na no arakimuria mugetikira uka kunyitanira nake na nigetha maundu mothe makorwo mari mega ndacoka ndamenyithio ni department ya welfare kwina mathiko mekuo na wa mbere ngitumira birambi ciakwa kuri family icio ituikite cia gutigo ni family ni endwa ao ngai aramuhe thayo wa ngoro na meciria ihinda riri ritu ria macakaya maundu mothe ngai eka hari na gitumi ni Ruth Kinuthia ni youth member ni ahotete ni atete fafo kana fafo ni arikitie kuhuruka na mathiko magakorwo kundu gwitaga All Karau Nyandarua County Ruth ni mu member wa welfare na ni wega tumenye ati mbeca cia welfare irutagirwo ngurubu-ini neguo koguo athuri marutagira mwena wa Gideons atumia marutaga mwena wa Deborahs na yuthi marutagira ngurubu-ini cio koguo ni wega agikorwo mu member wa kanitha uyu witikire ni uranyitanira na andu mwena ucio wa welfare make sure department ciothe ni ura make sure wikuo uingire welfare na uka make sure no waruta maruta mara marutagwo na gikuyu ugira mundu akagera na meteri akite atia atuite kathanti guhathiaga augire mundu akagera na meteri atuite koguo ni wega nie yakwa wituire yaku na ndue ki yakwa koguo Ruth mathiko ma baba magakorwo tundi mwena wa Karau twina mutumia unge wa Deborah onake uhurukitie baba ni ahurukite etagwo Mary Kuria ni mu Deborah na muthuri wake ni Julius tiguo Julius rohora drum set mathiko namo magakorwo mwena wa Arari mwena wa Kiambu o muthenya wa Tuesday ni sawa sawa koguo ta kanitha ni kugana tu kugana magathi Nyandarua ari ciake mathiete ku mathie mwena wa Arari ni tukubanga na group ni maundu macio mothe mabangagirwo group-ini na maundu mothe magakorwo mari mega ndacoka ndamethio ni department ya welfare Sunday ya mweri 15 ni gugakorwo niguo makarogota indo citu department ya welfare ni mekaga guo ringi o mweri magacokaniriria indo magathikorwo ringi family ri itarehota kana tiguo MCA niguo mekaga kugo manjira Sunday ya mweri 15 tugoka twihariirie na indo citu kindu gitangithuka na ihenya kana mutu kana ona nguo kiria giothe ugabanga kuheana muthenya ucio ndu wa department ya welfare ugetikira guka nakio na nigetha ngai atuike wa kumurathima ndigwicira ndina itangatho ringi atangikorwo ndariganirwo hau hangi ni ngugaidwo na
Reke tu appreciate Bishop Mthewe gagiuka haha nigetha atutware itena riu ringi. Thengi muno na Ngai amurathime. Tuhurire Eldocio ruhiru wega. Ni hindi ya matega. Hariria muhothi waku. Tuthie kuruta tuguthi marathon turathie twina ibada imbere itu. Mihothi yaku hariria wega na ndikuri aca mari. Haha ni hangire ku uria hekagwo. Tuthie na ihenya tuheo rwimbo rwa matega. Na Ngai ni ekumurathima. Ni rungi ambitie rwimbo. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Kuma twaigua mugambo wa Mwathani Ngai ari hamwe na andu ake. Waihura ngoro-ini riu no gwathĩka Ngai ari hamwe na andu ake. Irathimo nacio ikaira tabura Ngai ari hamwe na andu ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Kuma twaigua mugambo wa Mwathani Ngai ari hamwe na andu ake. Waihura ngoro-ini riu no gwathĩka Ngai ari hamwe na andu ake. Irathimo nacio ikaira tabura Ngai ari hamwe na andu ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Mĩciĩ itũ Ngai atũrathimĩte Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ciana citũ Ngai agacirathima Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mawĩra maitũ Ngai akarathima Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ni Ngai wikite ũũ ageka magegania. Wi hau na ni uracokia ngatho ni tondu wa kiama Ngai akuringeire. Ni hindi ya gucokia ngatho. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tanora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mugambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake.
Ngai mwega na mutugi gutire Ngai ungi tawe Baba nĩ karĩko mũrĩte na ciana ciaku Ngai witũ nĩguo moke macokie ngatho Baba marathime nĩ tondũ wĩ Ngai we ũrathimaga mĩhuko reke mairĩrwo nĩ mbura cia irathimo mũthamaki marathime kũrĩa guothe Ngai witũ magerete maũndũ marĩa mũthamaki ũmekĩire nĩgetha moke macokie ngatho matue amwe agũkenerera mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho semeni amen. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete kinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩongoina rwĩmbo rũrũ rwa ngano. Amen. Nyitĩrĩra rwĩmbo rũu oro ũguo nĩ hĩndĩ ya kũruta icunjĩ citũ cia ikũmi tithers tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete kinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngano. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete kinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete kinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete kinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngano. We Mwathani nĩ ũroraga ngoro ĩrĩa ĩcokagia ngatho na nĩ ũroraga arĩa mehokekaga na magathĩka na tondũ wathĩki ũkĩrĩte magongona kenio nĩ igongona rĩrĩ nĩ tondũ ũramaheire 10 maroya 9 mehokeka na 10 kĩmarathime rathima makũmbĩ mao tũma maimagara ciondo ciao itũre ciembembanĩte na ndathimi mahonerie mĩrimũ yao mehererie memenyi na thuthi ũreke makenere wĩra wa moko mao na kĩrĩa gĩothe marĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga nĩ kĩrĩhutagio nĩ mbura ya igũrũ kĩrĩa mahanda gĩtikahuka ũru ndũkamakora na tondũ maĩ nĩ mamahutĩtie o ta marĩa maimire mbaru-inĩ cia Kristo matheragie no matugage o kũmatuga hamwe na njiarwa ciao rĩtwa nĩ Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya amen. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ũgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio nyinage ũhoro wa ũhoti waku nĩ thengio Mwathani nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete kinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngano. Asanti nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega wahanĩka hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu ngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie mwende nĩ awaigithio nĩ ndungata ya Ngai mũbĩa. Mwathani arogocwo. Ngwamba kũmũcokeria ngatho na ngatho cia mwanya mũno na mũigue wĩ hau ũrĩ nĩ ũcokeirio ngatho tondũ he mũthenya twarũgamire haha na ngĩmwĩra ũhoro wa bass igĩrĩ iria twĩ nacio gũkũ na amplifier na mũgĩnjĩka wega mũno na mũkĩnyitĩrĩra na mũkĩnyita itemi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩmwĩra tũrabatara ngiri 130 na mũkĩhota gũtuonera ngiri 81. Mwĩhũrĩre ikarũhĩ kega. Ũguo nĩ kuonania nĩ hatigarire na thirĩ wa ngiri 39 nĩ hatigarire na thirĩ wa ngiri 39 okorwo ndirahĩtia nĩguo nderwo
39 na hena ingĩ 13 ndinanyita wega ciarĩ cia kuohania kĩ irio hau ũguo ciothe cioka 54 na tondũ thiri ũcio ndwarĩhĩkire na onokorwo tũthiĩte igongona-inĩ na igongona rĩu nĩ rĩa kũingĩria andũ wĩra-inĩ wa Ngai wĩra-inĩ kũu maratonya nĩ gũbataraga maũndũ mega ta maya githĩ tiguo na tondũ nĩ mwambĩrĩirie nĩ wega kũrĩkĩrĩria ona Ngai witũ ambagia ũndũ na ageka atĩa njokeriai Ngai witũ ambagia ũndũ na ageka atĩa na akarĩkia na tondũ nĩ twambĩrĩirie ndamũthaitha ngiri 53 sorry ti 54 nĩ ngiri 53 ngiri 53 ti kĩndũ kĩnene ndagũthaitha ũhutio nĩ Ngai ngoro-inĩ yaku tũrĩkie ũhoro ũcio mũthĩ na ndikarũgama haha nĩ ũndũ wa mbeca icio rũgama na igũrũ na kĩndũ gĩaku we ũkwenda kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani ũmũthĩ ndikuga athuri marũgame ndikuga atumia marũgame we ũkũigua atĩ nĩ ũkwenda tũrĩkie ũhoro ũcio no thire piũ no thire rũgama na igũrũ na ihenya kĩu wĩna kĩo Ngai nĩ egũgũteithia thank you nĩ ũndũ wacio marũgama na ihenya rũgamanga na ihenya rũgamanga na ihenya rũgamanga na ihenya rũgamanga na ihenya na Ngai wa mwone egũtũteithia na nĩ egũtũrathima thank you acio mararũgama kĩu ũkũhutio wĩna kĩo nikio gũtũnengera tũnini ũhoro ũcio na ũthire biũ na ngwĩre kaũndũ kamwe na kaũndũ kau ũgekĩre meciria-inĩ ũthiĩ ũgĩgeciragia hĩndĩ ĩrĩa kwĩrwo andũ marũgame na nĩ mwena-inĩ wa kũheana nĩ tuonaga andũ amwe nĩo marũgamaga marĩa mbere ona wĩyũragie ndigagwo nĩkĩ ndigagwo atĩa andũ acio marũgamaga rĩ maũndũ mao maikaire atĩa makwa rĩ maikaire atĩa na tondũ nĩ kwa Ngai gũtikoragwo na cira tũtituanagĩra cira na tũtimenanaga na tũtirũaga wĩra wa Ngai no ngũkwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ kau wĩyũrie na wĩre Ngai nĩ ngwenda ona niĩ ngokagĩra ndĩ wa mbere ngaheana ndĩ wa mbere na niĩ ũkaheaga ndĩ wa mbere ndengerai mbeca icio ũkai mũndehere ũka mũndũ gwĩtwo Hesbon tondũ tũrabatara ngiri 53 sorry 52 rĩu nĩcio tũrabatara thengio mũtungatĩri Sir James thengio chairman ng'ang'a wa bathi thengio Hesbon ona nengeragai nĩ ngũikia hau thank you thengio Mwathani akũrathime ngiri haya Hesbon yuka ici nĩ ngiri igĩrĩ cina mũtungatĩri Regina asante thank you Karomo reke mũheo namba haha thengio mũno ũkai mũherwo namba haha mũndũ wĩna thimũ nĩ oke nayo ũka Hesbon ihenya thank you mũno my brother thank you icio nĩ ngiri igĩrĩ yani twenda tũheane namba nĩ ũndũ wa mena thimũ acio mena thimũ rũgamai haha paybill ndĩgĩkĩrwo harĩa acio mena kacindehagerai athimũ mũrũgame hau na mwambe mũrũgame oho reke tũrĩkie ũndũ ũyũ my bishop tũtikanaige ũguo hĩndĩ ĩngĩ Sunday andũ matikanone ta tũgũrũkire ũka Ngai ihenya onokorwo nĩ 200 wĩna mo onokorwo nĩ 100 ũkanarĩo cigane onokorwo nĩ 200 onokorwo nĩ 100 onokorwo nĩ kĩ we ũkaihenya na ũndũ ũcio ũgume ngoro yaku thĩinĩ nĩ wamahe paybill ndenda gũka ndorete nĩgetha ngwĩre ũhoro ũcio thire thengiũ mũno mam Mwathani agũtũrie mũno thengiũ Ngai witũ akũrathime thengiũ brother nĩ gũka hau Mwathani agwĩke wega asante sana teng'ateng'era ũndũ wa Ngai ũgĩkwo ũgakoragwo wĩ mũstari wa mbere wĩra wa Ngai ũkĩrutwo mũtikariganĩrwo mbeca icio ciĩcika icio ciagũrĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na ciagũrĩtwo makĩria ma 200 nĩ ndirikanaga wega mũno na microphone ya bishop ndiriganagĩrwo okorwo wĩna thimũ we ũkahaha wĩkĩre nĩ tũgũthiĩ tũrorete na mũtikarakare atĩ nĩ kũmũiga ndiramũiga igongona rĩ mbere thengiũ mũno ma Mwathani arokũrathima ndakora ciraigana oro rĩu na igongona no rĩgũthiĩ na mbere we woka na thimũ ũkahau ũguo okorwo nĩ thimũ mũndũ wa thimũ nĩ oke hau mũndũ wa kacio kĩanengerete tũrĩkie kaũndũ gaka na ihenya mũno tondũ ndagĩka ciakwa nĩ gũthiĩ irathira ndaragĩra ici thutha ũcio he mũndũ tũkũrathima wĩna biacara njerũ arambĩrĩirie etagwo Ruth Njoki mũhũrĩre irũhĩ rwega
By the way tuwe murahurira ruhi murahurira Ngai witu cio ramuhire biashara kuonania kanitha ni tukuhingura mabiashara maingi muno hurira Ngai uhuru wega yes ru watuma ngoka njugite hezbo ndio kuga ukwandika ha eno ni 1,000 na ikucimenya ici ni 1,000 icio ni 2 riu 2,000 to 3 2,000 to 4 2,000 to 5 2,000 to 6 thank you muno my brother 2,000 to 8 to 8 na magana mere asanti to 9 na magana mere asanti sana to 9 na magana 7 asanti to 10 na magana mere to 10 na magana 7 to 10 to 11 na magana mere to 12 na magana mere asanti to 13 na magana mere to 14 na magana mere to 14 na magana 7 to 15 na magana mere to 15 na magana 3 na to 15 na magana 7 na sisi ni 34 oguo ile ni 15 na magana 4 na isi ni 34 oguo twe 49 tutigetie ngirinya etiguo tutigetie na ithano niki 39 na tugubataraga ki kweli kana wikite atia ciothe ni ici ndiraiga nginya ici watara haha sawa uguo twatigia 10,000 twatigia 19 tugacia sandi mwihurire iruhiro wega Ngai wa mwa murathime na Ngai wa mwa mwike maundu mega undu ucio mweka ni mwikaga undu wa bata na kuhumba kanitha witu njaga ngwenda mundu gwitwo Ruth Joki nigetha biashara yake iyo njeru irathimwo o ringi ndoiga atiriri guku ni tukuhingura mabiashara maingi hurirai Ngai witu ruhiru wega ino ni biashara njeru noguo niguo mwathani areka acio nira maumagaritie ona yo ngigwa ni rigwa tai kwika biashara karagucera kawira ho biashara uraguka umagaragia mundu ta uyu ukamumagaria ni urenda biashara umagaragia mundu ta ucio winayo Ngai witu agakurathima na gawikaga maundu mega ngwenda gucokia o Bishop Muthee urathime wira uyu mweru Ngai aheanite karibu sana askofu tumpigie makofi mazuri Mwathani no tweheaga hinya wa guthondeka utonga na moko maitu no mahonagia getha mahote kurumia irathimo aya ni mokete ni undu wa biashara na tondu irutagwo na moko ndarathima moko mao kuria guothe maturikite marotuma in the name of Jesus thimu karamate amukirai maguta maguthondeka utonga thimu kone wega Ngai aromutuga na atume kiria giothe muri hutagia gatheremaga mukiriagire inywe hamwe na njiarwa cianyu muroture mwe andu arathime ritwa ria Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru niguo twahoya amen Reke turugame tusimame ukai haha nyimbo ici uka tugwitaga atia wetagwo Waiganjo nyimbo igiri Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Tutamsifu Bwana ni kwa sababu ni mwema.
Amen. Geithia andũ erĩ atatũ merereke tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Geithia andũ erĩ atatũ ndĩna kiuga andũ makĩaranĩria makĩgeithania. Tajitera hanini. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen. Niki mwana ta mwagi akihehoro rimwe. Nduthiururuke ugeithia andu acio eri atatu rero ugeithie. Ugeithie andu acio atatu wi mukenu no mwire canjamuka. Tuigongona-ini turenda kuingira igongona-ini. One oguo nigetha tuheo nyimbo igiri tuinire Mwathani. Eni. Wow, thank you. Asante. Dena morata utanariage nakenya joe ipambo yatekedo kegakegoro ikamotiga kinagoima dena morata utanariage nakenya joe ipambo yatekedo kegakegoro ikamotiga kinagoima yatekedo kegakegoro Ugande
Mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ wĩre mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ wĩre ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanirie kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka kuga nĩ wega. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Mwathani agocwo. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri. Reke tuone mekũingĩra atĩa. Tũmenyerete kuona atumia makĩingĩra hĩndĩ ya matega mao. Ũmũthĩ athuri nĩ marehire matega na mauga nao mekwenda kũingĩra o ta atumia. Na ngwĩciria nĩ hekũgĩa na mũndũ ũmwe ta Pastor Mũbĩa ũgũthiĩ harĩa agerie kũmaharakisha matirĩ meka ũguo rĩngĩ. No matinde hau tondũ matiĩ gwathiaga atĩa nĩgetha rĩu makinye nĩ gũkũra. Na ndĩrona andũ amwe marĩ gũkũ thĩinĩ matirĩ marauma. Angĩ matirendirikana nĩ Gideons na njiguire nĩ athuri othe marauma. Maga kũigana namba tũmakomborere atumia erĩ. Tũmakombere. Magĩcoka no magĩtũcokerie. Rĩu atũmatongorie. Matongorie nĩgetha mone. Okay, mamba mwĩrorere muone. Bas. Acio no muone meka kĩũndũ nginya mũtarĩ mohota gwĩka. Ndiĩ ka mena rwĩmbo rwa DJ kana makoine na ciĩko. Athuri nĩ inyuĩ twetereire. Inai orore more inaona mkukufu yetu. Aya DJ ndio kio orore mukubagane. Haya. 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 Hey, weka nguvu kiasi. Hey. Ate kinya sene tane ikira Gideons. Ya dama, Gideons rĩu. Ndikire kana nĩ mũgũkĩaria na ciamani. Ĩtĩkĩra ikororia moko manyu kũrĩ athuri aitũ tũmarathimithie mbere ya Ngai. Ngai nĩ wonete arĩ wega gũcokia riri waku kanitha-inĩ na njĩra ya kũrathima athuri aya. Ona kũmetua andũ a kwĩhokerwo maũndũ ma nyũmba yaku. Ona kũmatua akũruta magongona maku. Marũngie mbere yaku mena irio cia mũgũnda, mena nyamũ cia thakame, marĩ na itĩ ciakĩtwo, marĩ na irio irĩmĩtwo, ona marĩ na indo ingĩ ithũgũrĩtwo matuka-inĩ. O getha Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmarathima. Na ithuĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũitĩrĩrie maguta, twamarathima na maĩ maya twamatheria, na twauga mathiĩ marĩme na mone. Mathiĩ magĩrĩrwo nĩ mahinda, magĩrĩrwo nĩ ciana ciao, magĩrĩrwo nĩ atumia ao, magĩrĩrwo nĩ aciari ao, magĩrĩrwo nĩ ũrĩa wothe mekaga. Kĩrĩa mathũkũmaga kĩmetĩkĩre, mahutia kĩndũ gĩgaciarana, marotuĩka kwendeka. Twamarathimithia mbere-inĩ yaku Ngai atĩ ũndũ ũyũ meka ti wa tũhũ, tuĩke kĩambĩrĩria kĩgeni kĩa maũndũ marĩa gũthiĩ na mbere gwĩkĩka. Gitagĩra athuri aya kũrĩ mĩrimũ na kĩeha, kũrĩ macira ona mbara, na nĩgetha metũrĩre na thayũ magũtungate. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Mutumia
Woire sufana maguta Akegoa magoro-ine maku Agego daitha kiugaga Mũtumia ũmwe warĩ mwĩia woire cuba na maguta Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue Afarisa maroroguo makiambĩrĩria kũnegena makiuga maguta nĩ mendio mũtumia igogua akarĩra Afarisa maroroguo Kiambĩrĩria kũnegena makiuga maguta nĩ mendio mũtumia igogua akarĩra Ngai amũrathime na Ngai atũme muone wega na muone mũnyaka na mukure ũkũrũ wĩna thayũ. From the bottom of my heart, I'm so happy. I'm so excited. I'm happy to see kĩama kĩa Gideon gĩkĩmove in such a power and energy. Appreciate ya thuria ya hideki. That's not a small gift to the church, it's a golden gift to the church. Nĩtwenda iheo cia nyumuno no nĩ twamwenda mũno inyuĩ ona gũkĩra iheo icio. Na ũrĩa ngwĩka nĩ kũmũrathima njuge Ngai amũrathime na mũmenyagĩrĩre. Ngai arwage mbara cianyu amũhenge mũgambo harĩa mũtarĩ akinyage mbere ya ũru ũkinyĩte. Ngai aromũrathima. Amen. Rĩtwa-inĩ na Ngai Ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Kũgwa magũrũ-inĩ maku ngũrutĩre magongona matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue nĩ kũgwa magũrũ-inĩ maku Gorute magogona matata mama idori makwa magoitekera odiwe oiwo mwathani dagola
itekera ujiwe. Nigetha tuhote kuingira program itu ya muthenya wa muthi. Muthi turadiru na thuri nginya turikie service ni ya thuri umuthi. No hatire handu atumia mukuhingiririo ja. Ndenda Genesis chapter number 1. Genesis chapter number 1. Adore geothe mari na ni haha ni mwe irore mbere itu kwa hivyo hakuna kukaa chini ni kukaa chonjo. Genesis chapter number 1 and verse 1. Can I have it on the screen please? 1. Okay, abere yari. Ngai atumire kugie matu. Kugie matu-ini na guku thi. Can you do English version? King James. Tuende tukishanganya hivyo hivyo. In the beginning, God created the heaven and the earth. I want us to continue. And the earth was without form and void. This is what I want. Joroge, the version that says it was formless. Formless. And the earth was formless. This says the earth was without form and void. So, we can understand, yes, that's what I wanted. Now, the earth was formless and empty. You know, the other one was saying the earth had no form and void. Some of us may not understand what is the meaning of void. But here we can understand the earth was formless and empty. There was nothing existing on earth. If you can start very well in verse 1, because I want us to digest very well, in the beginning, God created heaven and earth. Continue. And now the earth was formless and empty. Let's start thinking. Nega yo birede, na yo wo bapio na moko make. Ate no are kia de akoro de na form. Ite handi no do hana. Na dukana sine ni de kora go horera mudu arakura to eduru do hana. Kuruduru do hana. Ne koro we are formless. Gen Z because you go makeda komenya kura marathi na kura marona na moraga form. Toa form. Rada. Ata mi sina form. Okuti head form ya diakura. Form we are the 10. Onako hawe uraigwa total form. Tiwe wa bi tiwe akabere yakyo. Form we are yori eta. Fairo ira yakaga jira relia na nyuki. Mwisho wa reri. Aika Johnny ateraga makinya kou ikeno ikeigeha mabu na ore ri gikinya ha. Ora no gukoro situation in eteo. You feel like you cannot move on again. Huna form, huna randa, huna signal, huna mwelekeo. But the Bible says because the earth was harmless and empty, darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Akorogwe kitu kigana githinu a scripture ne how high kitu. Ati the are in form na ne are na duma diku no domwe we ho ne oyo. Ati roho wa gai ne yaraga na tie ko igoro ria mai mau. The Holy Spirit of God was just there. Remo go to kuma kana we smart kana do smart. Kana ni urite kana durite kana we na bia kana dure no roho wa Ngai ni aikaraga nawe. Ngai mahitania na Daudi hanini muno kimura ne kumuigata na kimura ne kumuigata gwake mauma no bio
moge agethi he ngai akimwira no undunya indo ciothe iria ciothe ukihota kundunya ndunya ona ukienda kuoya na moko makwa no woe no undu mwenda guthaitha baba ndukandunye roho mutheru nginya ngai akirora gwa kionai kae Daudi mundu wa muthemba uriku arerwo ni ngai ni ngukuingata ume gwakwa akamwira ndire na thina ngiona thie ni nguthie no ndu mwe kuhoya ni uyu jikarage haria murango-ini ucio mundu athakite mbini ciothe cia ngai akamumenya akorwo baba arauga thie ni nguthie no ni jikarage haria murango-ini nduike washimani uria ukoragwo murango-ini maundu meri mamunyaka muno ukoragwo namo ni ukoragwo wa mbere gukua no githie na niwe wa mbere gukua no gicoka washimani ni wamenya mwere kwa kiuma na matiganaga wa muico na agioka niwe monanaga wa mbere koguo kiria Daudi endaga he ngai ri na that Holy Spirit negetha spirit ucio wa ngai ekara harwe ri kuria guothe gutauma form kugie na form. And my short message to you today is, may God give you form. Hey, do you can get form, shape, pattern, style, design. You don't go in and you can get a kid to Kimwe. Korea had a formatto, or a designatto, or a patternetto, or a shape here, caveto. My message to you today is chapter number 2, number 3. The Bible says, and the Holy Spirit of God was hovering over there, and God said, let there be light, and there was light. I come to say to you, formless, na darkness. May God speak light, and light shall be there. Dark. May God say light. May God say because since this his way of creation kumwitikia ndamwitikia nginya ndona ndamwitikia makiria we nuri wetikia ngai ugetikia nginya ukona wetikia indi ndumwitikirie niki gutumaga guthii uguo Reverend sir nigwiciria ati muthuri uyu Biblia kamuharika be karauga newe wombire thi na iguru koguo arikia kumba thi na iguru agikoragwo no theri agikora kwina nduma koguo nduma titawe wombire taigora kwina nduma taraya he created the world ijoro juragia ki. In the beginning God created the heavens and earth. Now the earth was formless, empty. Darkness was over the earth. Duma ori. Todok are kiagwaka akora kwe duma. Shoka hududa joro. Ashoka akora gutire kido. Modorada na kuwa no duma. Aike turuka ukiada agwate. Na kira homutheru ashuhereire mai oguo kware mai mai idoria sese turona ne mai duma na roho mutheru. I am telling you this is deep. I want you to understand. No go in your life oguo ne go kohana we mobene gai but kido kia bino kaboga teo form ogathigithana ogakorodore form huna mpango na hujui la kufanya udo wakeli ogakoro we empty because if you are formless you must be empty. I go to kila mfako do yakiro godie kore
Udogo urutega wira uri kona ndoi ugikatia no nginya korwo empty. Na riu ndina kwira Ngai githomo-ine giki andu ari othe empty Ngai amahe form. Dekana muranyito ari irathi ici. If you are empty, if you don't have form, you are empty. Koguo no tonjirite buri kuri rutia na thutha riu roho uyu oikarite iguru wa mai aume mao iguru oke iguru riaku we ugaimeni na roho oke iguru riaku ogie na fomu na waga fomu otiga gucoka gutuika empty na waga gutuika empty ni ore gocaga Ngai. Teramuka kidogo tu. And let there be light. And God saw that the light was good. Taiguai. Atareu ko theri ko ageteginya Ngai mwene akirara. Akiona theri we mwega. Ona na mundu mwarimu ore makira wira. Kana muruto ore makira wira. Yati haiya. Te theri cio akiona we mwega. So, he separated the light from the darkness. They don't know that anymore. Kiwa murania naduma. He called the dark night, and there was evening, and there was morning the first day. Now, men of God, I wish in order to go to a time with maige, because here I would have taught you a very deep thing, but I'll get a chance. No one near Morania Mae Eherania Oderi, I mean Naduma. Now how do my yagi to yet to where Oreta Wotuko? Now mother Oreta Womodenya. May God start naming new things in your life. May God now start naming new things in your life. To bereya for muine. No Antoni Darina Antona Duma. Togo to Kona Mudanya. Goga Ukiada. To the first day. God said, let there be vault between the waters to separate water from water. Let there be vault to separate from the water above it, and it was so. And God called the vault sky. And there was evening and there was morning, the second day. Arutire from the water, he removed the vault. Akeruta matu, then you am I. Akemabatia igoro, kematora mai. Matu marina go kodi. Da hoya kaya mogaraneria maojo. Maria makogo na go kodi. Mai kareiro ne mage. Na ndura igwathe no rawe ha. Gotire kindu kiragirwo kunene. No ito si hau sitang mafanga wega. Kiria kayara katiko bare oba. Neko fangara fanga wega. Todo akorete gutare fomu. Akora mae meru matu igoro. Matu agameru kurwa mae. Nduma igoro ria mweri. Mweri weru kurwa theri. Jata siru kurwa. Rewira uri arekane order. Mae hamo. Matu hamo. Fomu hamo. Order. Kila kendo gyathie hakio. Ore gogetwo matu-ini. Goko gogetwo the nyomo. Koko ke maria-ini. Koko ke riera-ini. Koko ke matu-ini. Akaja kurehe order. Ona riu maica-ini maku. Ngai arorehe order. Indo iria ciothe hira ihithetwo thĩinĩ waku. Oge ukoragwo wĩ mũhithe thĩinĩ waku. Omenyi ukoragwo wĩ mũhithe thĩinĩ waku. Rĩu Ngai nĩanjia kũgucia. Ucio wega muthini akamwambariria akamuheritwa akamutua mundu ugekora muthenya omwe uroikaine hau hanyutu na kanitha kanyutu Ngai agatonya thiini waku akora order itoire kuo ciigitwo uru akugate aganewe agatiwe nanetawe nagatiwe
na no atuike we na to atuike agati we acoka gikamuto na ngane we oguo thutha wa wiki ĩmwe mũndũ agakorwo cerebu bũrũri mũgima. One day, I say one day, I'm saying one day, and we say that day is today. Yes, that day is today. Gai tu amenyonyo, ate bia sokeri fa dine ke daro ke gerwa. Teru de kurathima nganga bathi agirite editi. Asha. He is able. Kupanga tu. Anakupanga tu. Hapo mekana kupanga tu. Agikira the form. Taigwai haha. Oru anyo adwa praise tu din mutonyo nge mundu magerini magothie muno na atekwendete. Let the water under the sky be gathered to one place. Tadikiriai. Hey. Order. Atanimo mai maya mo there no matindikiririo mwana omwe. Ndahoya Ngai atindikiririe bia miveti ni ciani. Na atindikiririe thayo mere-ini yanyu. Hey! Let the water under the sky be gathered to one place and let dry ground appear. And it was so. Ogwo no tuturati de ha pastor mo via thirira oneka ne hindira kinyiriro ri. Ni hindira akinyirwo. Are mauga ate Ngai yake ubathe mugacira tene tutoro ari na tuo akahinya hinyo. Ni kuigata mai. Tona ni gocho matumite gukoro ku telephone. Mai ni marutitera murumu. Mayo ile vile hoya mena matu. Akimatidika nigetha karima gaka ibaga kaumere na iguru uguo kajie kuoneka atidika mai turi matuingi ni tugucomoka ona turia tutari tuonwo ni andu no tugucomoka ona turia tutari tuiguo ni mundu no tugucomoka ona we hana twathikireirio no ugacomoka ona we hana twahumberetwo no ugacomoka ona we hana tawe muthinekanie no ugacomoka. Ndongerigania na andu atungu we muceke urigania na andu atungu we muceke no wanga kunutu koja marakorwo atungu me mbere yaku na ni araihu ogeragia kinya gwika wone kana ni munene hatire ni uthiurukirio ni andu atungu araihu. Ngai ena uhoti wa kweheria mai hau nigetha kirima giake kioneke. Ngai no akuhereria acio na tie meheria meke uru no matwarere bwengi nigetha nawe othi hau mauma no mabararie nigetha nawe othongathoge na form no turagia. And they called the dry ground land. And he called the dry ground land. No era hena maritwa ocho mugoda to land. And the gathered waters he called sea. And so that was good. Anaka kaudo kauga excellent. Akehurira hite excellent. Loigwa igana kwa igana koja no wethondekera atati ndika mai mwena ori ari ameta iria thenyo mwameta land ati acoka aroro kaudu kau hwaini auga excellent, good, it's good uno horira thuri ere thimu matongana green spot makeria kuku choma it is good tabia na mbere kadua kanikaragenia. Then God said, let the land produce vegetation, seed bearing, plants and trees on the land that bear fruit with seed in it, according to their various kinds. And it was. You know, he's just said, Arikia ko bade, nati de kama ekado, arori da veru akimiareria, atena
Ogethoma Biblia ingĩciĩtagwo Concordance Bible ukoraga ciugo cia gĩthũngũ thaka mũno tondũ haugaga and the like begot like. The like begot like. Atigo mũtĩ waciaraga kĩrĩa kĩũhana na nyamũ yaciaraga o nyamũ imĩhana. The like begot like. And this is where God is. The land produce vegetation, plants bearing seed according to their kinds. That's where the like begot like. Fruits with the seed in it according to their kinds. And God saw that it was good. Again, it was good. And there was evening and there was morning. The third day. Hey. Nani kia kona ni kwega. O nani ndenda mwira uguo muri ni kwega. O haria tukinyite ni kwega. O haria turathie ni hega. Ona bururi witu harorete no hega. Ona no hari tuika hega. Ona hau horu no hari tuika hega. Ona cio mundu no hari tuika mwega. Tondu ura muthondekani ni turari uhoro wake. And God said, let there be light in the vault of the sky to separate the day from the night, and let them serve as signs to mark sacred times and days and year. Iwai atara kero matumaya magie jata na jata isi ciamuranagia utheri wa muthenya itikanonekane cionagwo o tukutu icoke ituike nicio ndara miaka ate nicio irarutaga maki ya kumenya he riu ni hindi ya kuthirima hindi ya kujifunga kunaitwa nini kuhiga. Our brothers in Muslim ni moe heja tere maroraga kana tiguo nigetha menyere ni kimera giake na noyo maroraga magitiga makihingura yani undu ucio ni wa Ngai. It's very godly ate augire jeta cikare ku nigetha igayanagie the sacred times na o jata mushainire wayo tondu ndenda kurikia kuhunjwa muthi ndenda kurathima gikundi giki kihande mwethiei mushaine o jata mushainire wayo othio shaine o jata mushainire wayo othio thonda kiondo ogo shainithie nginya we mwene othio shaine tondu ona Ngai no kuga ugire Ngai ne kuga ugire. So we are able to say let them be the lights in the world. And that's in it. God made two great lights, the great light to govern the day and the lesser light to govern the night. He also made the stars. How no more menya hino now. Agithondeka gathuri kamwe gatungu getagwo riũa akageta gatungu muno agitwo mweri no tuthuri tu twere tuhitukanaga kiroko twere ona ndio no tu onagia njira tondu ungiokera mathaa ma 5 ni ukuona mweri akiinuka mweri akiinuka wira no athira no menye Ngai ndare itheru hatire mundu ororagira mweri ithaa guo mwenye ni umenyaga ni thaa cia kuinuka no menye Ngai ndare itheru gutire mundu warahura rio watoro atirira oke ni hindi ringira na ni gutire mundu uri ukiragia toro o kuri ari koragwo ri kundu kugatongana na ri ukite na rigithi gukinya thaa 7 mukoro mugithithina riu ne joe na nire aja riu korora nire itokora mathaa makumira ninge riu na guo mweri na yo mweri uyu na guo turarie kiroko na ni Ngai ukontrola kama maundu mameri nikio ndamuna ninjukirire ndajia kumuitikia ndamuitikia muno na ndamuitikia muno na ndetikia no eke undu wothe na ndetikia no honanie mirimo yothe na ndetikia no ambaterie mundu ngathio yothe na ndetikia no arwe bara ciothe no menya hindi ndarera hutie kindu na moko ni tuhiu he njoro hatire kindu arera hutia na moko icio ciothe ruga na kanua kai tutangi muthaitha tu athaithike tumwira ndakambe gutamburukia moko ndio tumwitete kaingi priest nitumwirite nyosha mkono wako tana nyosha niguze tena baba hutia rigi kariu tutangi mwirona kwatithia kioya moko auge tu kaenie na mweri ari kinene kwa mweri arathondekana kanua ri nie ne ndirabatara kuhutio aikorwo arobana kanua ri weka uigana turabatara kuhutie katangiaria tu
waria kiugo kimwe tu, aria kiugo kimwe tu, na ngoro yaku ihone, na ngoro yaku ihone, aria kiugo kimwe tu, na meciria maku mahone, aria kiugo kimwe tu. Wera wothe rakirutwo na ciugo ndarara hutia kindu. God set them forth the sky. Tuthina mbere. Hey, ndarara hutia kindu. Indo ici ciothe cingĩtwarwo kwa CID, hatirĩ kĩndũ Ngai angiuga nĩ gĩake, itirĩ na ũira, hatirĩ kĩndũ ararahutia, gũtirĩ kĩndũ cingĩnyitwo mweri na itwarwo ona Ngai ndangĩtinda agĩthiĩ kuga tiko indo ciake ikũu, tondũ itirĩ handũ iroka, ina arama yake. No he kĩndũ kĩmwe tu Ngai akoragwo na DNA yakĩo na fingerprints, mũndũ wiki to niwe weyũmbĩire. Na gĩtũmi gĩa kũmba mũndũ na moko make endaga nĩgetha hagĩe the DNA, hagĩe na fingerprints. Nĩ kĩndũ ici ingĩ ici ndawĩra nacio, na ona itikaheo muoyo, ona riũa rĩtikaheo muoyo, ona nduma ndĩkaheo muoyo, ona manyamũ megwĩtagwo njata, ona mĩtĩ na mĩkuru. No mũndũ ũrĩa anyitire akenyita ndaka agĩthondeka na moko make, ona ũngĩkoma thibitarĩ wĩna DNA ya Ngai, ona ũngĩthiĩ kũ ũrĩ ona DNA ya Ngai, ona ũngĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma ũrĩ ona DNA ya Ngai, ona ũngĩteng'erio nĩ thĩna wĩna DNA ya Ngai, nĩakũhutirie na moko make. Aligusa wewe na mkono wake. Kwa kuwa wewe ni akuwe. Na yufu ukatiriri. Ate dakinya ri. Atirira karuga matejini oyo. Maigo makwa ni makamweyonera. Na titaye mugeni. Na tita timodo kikamweyonera. Nenie na titaye mugeni. Aya ni kwa yufu ukaga. Atirira akaruga matejini oyo ri. Maigo makwa ni makamuona. Na nini ngamweyonera ti mundu ungi, na ndikona tae mugeni anyita ya wega atenania ngamweyonera ti mundu ungi, na ni ngamweyonera na ti tae mugeni. Oguo ni mukamenyana oria moyo-ini ona riu Ngai no akuwe, ona we no umuwe, ndukorwo ni hinya Ngai ucio nowe wari kuoyo, nowe uma kuo kiroko, na nowe wekuo na thaici, na no akuwe, nawe no umuwe. Weka mikono jumbe Bwana makofi. Wewe the product ya online. You are not a product of TikTok. I said, you are not a product of any science. You are not a product of whatever happened between your mama and your papa. Todo corona ugo tu kugeka kodo magasiarari. Kugeyure si anago kuguothe. Life is given by God. You came from God. No rekogera iri hefa ifaine na hema mine, but he has your DNA. Na kinu kyoge atumire mundu gwitwo Toma amwire mwathani akorwo niwe wambirwo muteini reke haruki hutie irema akiharukia kiara kigwa hau ni athecirwo kamuna gukungi kiharukia ningi kigwa ni guthece kamuna riu na hakire na nduri ona mbaru ni izitekagia na ruai. Imagine kode tumhana aguruki tamenya mo akiheta mwathani nguo tinagaragie gwekana kiko yogo te ahithagire na guku riu renda riri confirm view we akimuhora guoko irima riu ria mbaru Ngai na ndo niyo matuturia thina kanitha-ini. Manju no hurita mundu guoko nginya haha tini gu confirm wa confirm wiki atia korari ha ado kini fani niyo matuturagia na thina nginya mecii. Some don't believe in you. Onogi kona muthuri no ndare believe in you. Tivyo na kuhikirie fiyo. Bado aenda huko hutigwe kanoe. One thing I want to assure you. Toma
finally alekia kuhutire maciothe ni amurire niwe mwathani na akimwathani akimwira atiriri gukenari ni uria witikagia atonete riu inye ndigatha njikare thĩ ndirenda kumwita gukenari ni inyue mwitiketie ona mutonete na kareka karugama tĩri-inĩ ũyũ maitho manyu no makamwĩonera na tita mũndũ ũngĩ na tita mũgeni tondũ moya-inĩ. Let me finalize here. My final. Indo iria acokire agineana kwi mundu ri tondu gutengera twatengera tugiathiginya tukinyirire he mundu amumba ona ti mwega wiki ona ni mundu rume arora mundu rume na ndari form ndari shape agwa haria ndoro-ini ringi oka na mundu ina makai na kundu kuingi kuibu kungi kunyini yo atumia kama hana atumia geography kare ya atumia makoma hana muranga geography kare atumia mahana muranga oge ikoroko gwa kabata okauraga thiora nikyo kana keheo ya aune haikoroki ugu nugo tumia mahana gruti haha ikoroki kare eta muranga no modrome tiga hino mudurita bisho mudeo koleto akituteithia yona mudurita bisho mudeo koleto agituhithirira ri tutire yega ateke hana maragwa nyandarwa dada wane agwa mutumia gayare kia kopa murume ona tisawa asoka doro ine oba kindu kiega nikyo Biblia ukakasharia mutumia na ni kindu kiega ogwetha. That's what the Bible says. At he who findeth a wife findeth a good thing. Kana ni museke kana ni muraihu orieri dagaga maundu maka geographical setups iratumwa korwa na udora mutu wa mutumia. And that gift called woman was given to man by God. Adamu okirarora mutumia ugire ici ne nyama ciakwa na maya ni mahende makwa we oritagwo mundu muka tondu ni guka woka makihura weru. I'm telling you, kiria gigutuma guku thi gutikahikio kindu kingi ni kiu tondu horo cwathiririo hau ni mutumia tu na kigia na domination yo tondu yo gugiuka ciare akimuthuria ria kimuhembe guna kiamuciarire thie ate thie muciare muihuria thi ndoka kuruga macigo-ini icio cia Ngai akiwa thie muciare muihuria thi haria mbere ni kwambite agatha miti agatha thi akamera uciare miti yothe na matunda mothe na kugia nyamu ciothe koguo mukiro ciarai muihuria thi. Everything for you to use was already provided. Did you hear me? Indo iria ciothe bataragio nacio ni ngorogo gukira ciokite mbere yaku, they came ahead of you. Koguo thie muihuria thi. I want to use my mouth because Bible says, the book of Psalms 82, that you are a God too. You are a God because you are a son of the Most High. So you are a God. But because you don't know, you'll die like a fool. That's what the Bible says. Psalms 82. You are sons of the Most High God. But because you don't know, you'll die like a fool. At the way we guy, todo wa gai ora we iguru muno no todo we do we gai then ugokweta kerimo na wetekia ri ngai riri atumanaga kwa Firauni erire Musa atia thia gwake wakinya kuari gagotua gai mbere yake. Koguo Musa kwa Firauni was not Moses, he was a God there. I declare and I decree today, you'll be God to your problems. You'll be God to your problems. You'll be a God to your problem.
You'll be a God to a problem. Then oro gutanga we ni uko watha, ni uko twekera Ngai, ni uko recreate. Hey! You will start recreating. You will create with your own mouth. Kayo tokege wete kiwano asiatene. Atuweta gotua Ngai, thiere we Ngai. Na tukuthi kuhoya. Na rira hanira tararira agikomo, oradira niki? Musa ndire oradira niki we? Ndo atikaga ndo akathi kurire na hau kona-ini. Coka na kou. Thetia kuhaira kamuti. Na niko ligacia manako. Urenda kangi. Ure mundu kuhuthira kaurenda kangi. Ndo ucio nugu thina wa Kristiano. We always need new things. Ngai akimukoma akimura nduria ndwariria ndu acio mere mathie. Ndwaririe rwe ruhinguke. Ndwaririe. Kuma hau Musa tuo Ngai ri ajire gukirieti njira mai-ini we mwene. Akora rwega kirieti njira. Akirietaga irio. Kwariria ihiga uguo na muti. Rekauma mai. Mana makauma iguru na no mututu nyama igoka. Kai mureciria gutuo Ngai ni kaundu kanini. He was made God. Ngai ucio twakuhoya ithe witu twi nyumba eno muthi. Make us gods to all what is troubling us. They mwarerie merimo ya tamwara wa Ngai. They mwarerie mathina na mathire na maharanio. We God orogama ugata ugo. I am a son of the Most High God. So I am a God. Todo mwana wa muthamaki ni ke. Mwana wa muthamaki ni ke. Na nikio Daudi akiaria augire ndari mokoro. Na riu ndi mugima. Ndari munini. Na riu ndi mokoro na ndire ndona. Mundu mwihoki Ngai amutiganairie kanaki. Gyakuria akaga gyakuria. Kanakaga. Kana mukana gake. The imagine statement here include wena mwana. Ate ndari mwana na riu ndi mukoro na ndire ndona mwihoki Ngai amutiganairie kana mwana wake akaga gyakuria. Kwa irathimo ici ni ciaku na ciana ciaku. Irathimo ici ni cia Ngai na ciana ciake na ciana cia ciana ciake na ciana cia andu. Eni Yei moyo iro na hinya ucio. Go and walk in that power. Walk in that miracle. Drovatara ugustrago muno niketha miracle hikuke. Asa korugo kino uge ore witagwo tu. Uge ore twa tu na kuhikuke. Githidia mwerire kore ndemetekagia Ngai ni undu wa kuona ore ucio ngitikitie Ngai. Ni ngwenda mwitikie Ngai nginya friends cianyu cianjie gwitikia Ngai. Maje gwitikia Ngai waku. Tarusane tandira mwurie muthenyo ngidirona maka. Ndamuradi ucoko kuhuthira bia mucieni. Na ndiriguraga irio. Na ndirithomithagia ciana. Mahuthirite Ngai wako miaka 30 mahuthira wao riu. Reke ngwire riu ndogoma no ira i haha. Ngai wako mahuthirite tha. Matikihuthire wao tu na kono. Na ringi huruke. Atara to no wedu himu hoki Ngai. So I think God made me God to them. Ona we Ngai arogo tu Ngai gwaku. May you be God in your place. Ginya ciana ciaku cihoke Ngai waku. Ginya muthuri waku na ko tu kanitha ni kinya handu hoke Ngai waku. Atugundira nyina aruvini ru meteithia karega kagwa wora mwihoki Ngai reke tuikare he Ngai oyo. Ate mwana wako atakage kuri. Gabi toro muhe nyingi. I told you one time gokuri ara-ini andu amathia na ndege thabari ndaihu gutiko kindu gutakoragwo ndege-ini no bangi indo icio ingi ciothe ni ikoragwo kuo. Riu he muthuri mwe aingirire ndege-ini akihora vodiko aigaikara give me another bottle of vodiko. O aigaikara give me another bottle of vodiko.
ahora vodiko kehora vodiko daga gatagate ga thabari pilot akimera. Ladies and gentlemen, we are going to crash land. We have lost one engine. Daga ono ginyegwe adora mamenyerete guthina daga tukoto ikairio guiteine igo ithetio hanini. Lewe attendants mokamba gigukiragia sit up okirugamagia gite ona ko itoro ndungitikirio yo bewe itoro sit up uikare oguo riu magikora boy emwe ayange maririte ne ngai marauga mwathani Jesu Kristo ngai watu kagwara itarora na ko mwathani ori kanada na ginya ciana nini ngai negeno mudosi akira mure itoro okira roriro akira kai tuka garasafu. Give me another boat of vodiko. Give me another vodiko. Another one. Give me another one. Akira dekene go werangwa. Nando ni kai mareta. Na wera go wogerero. Akimwera, this plane cannot crash. It cannot crash. Anamoreu, kumara, you know what? When I was entering there in the business class, I saw T.L. Osborne seated there. Ate geikirare hare murako inere nenyo ni mona biwa ngai ora wetagwo T.L. Osborne kogwe no ndege ngegwa na konera gwatio mothe tondu ndingegwa ocie hau wenyongerera vodiko akiongerera vodiko weagethio na mbere egethio na engine emwe ginya ikirandi peacefully. I don't know the guy in Matia Menyete T.L. Osborne Edegeo. Even the pilots didn't know that the man of God was there. No yet the guy to Kinyi how. At the way Gary, I don't know Maroni Gumoga. Charity de Vito Gary Neo. The Gegua. The Gegua. Any. Now you take of you. Go ahead, go and get to Katie now. Turn away to you, Mwagam, we got of you. No near Dia Sawa. Todoma vile to vile kodom makiuga no ginya maikire gemera kodo guijuru muno makiuga me sesu morambwa. No, a dog cannot bite me. I'm greater than many dogs. Kekemura to vie to ari atato nie de wete kiine wake de ha du da kiwe kira kemura ho ke guire. Neda dire ihenya inene okira rera thietwo ni Arias Keva na nguyo de adigire iro haerehanite nani aria makingira kora maguthiaga mutumia kunu makumita we aka dia shokire ona mauga ni anyito akumani hau ni ndienda horo wa ngui ona ha ona hotorutanire na ngui are itha witũ angĩ kanitha tothomaga wa itambaya nao mathiĩte ngwatanĩro ũguo marĩ aingĩ na itambaya makomererwo nĩ njũkĩ na nĩ ahonoku manyitire nguo ici cia mĩkũnjo sitwe rĩu gũtirĩ gwĩkana gauga sitwe ciko cia wauga they had to build faith against stop tragedy. Sir James Okeriga Ferry, my brother, it we can hear Jaguikuruka. Not all the way ho, Nanamoya in Anamoya Iria. Go to the dog giving Abra to the Moina how to Yaine. Talodina no one digavara. Todune, now we Muratawakwa. Only go to the relationship with an guy. Ate dage diganeria todo ni ajowe onu godera tunyitira ni adoito ginyara makoe mauga akomutumio swa priesthood haure anyoba degegwa anyoba degegwa atene ko yakura he na mwana enye thini mwana wao wa modefora he ocio dage here. I want us to build that faith.
indo iringi ciothe no kuga augaga ni kugie miti ni kugie ki no akinyirira we ni kumbari. Then to him we belong. Then to him, I said to him, na kumania na riu tubira mbere kuina nyimbo cia toria. Na sitaki hiyo, nataka Dari na nito igira igongona-ini ritu guthoma ibuku ria Dari 11 muhari wa 16 maandiko mariga nake Jehova agikira Musa atiri cokaniriria athuri 70 a Isiraeli moke hari nie o aria ukumenya wega ati nio athuri thiini wao na ningi no o anene ao umatware hema-ini ya gitungano makarugame ho mwinao nie na nie njikuruke njuke njaririe hamwe nawe na njoke ngae hinya umwe wa roho uria uri naguo ndimahe nao matuike akui a murigo ucio muritu wa kurora andu aya mwe hamwe nao nigetha utige kukua we wiki. Tacokera karaini kau ngoda aria turathi kuika invocation ino manyite gitumi kia undu tureka niki nie na nie njikuruke njuke njaririe hamwe nawe na njoke ngae hinya umwe wa roho uria uri naguo ndimahe no matuike akui a murigo ucio ni murathikiriria nao matuike akui tondu thutha wa kugaithio roho ni muiguaga rwimbo rwa tuinaga henda tukwamurana ona koti kwa murana turamurana umuthi ati Petro na Johana magaithirwo ni mwathani akimagaira kieha na maithori akimugaithira guoko kwa urio akimugaira kieha na maithori
athuri wira wao no agukua murigoro kuogo na muthinjiri ni wira murito ni twaritire nyini tukuthira mbere tukiaragia na ni tarito ria mbere ever gokorwa na athuri a Gideon no ni kuri na amure tore tukorwo na tumia aria kanzo ya bishop riu Ngai na tuhete athuri magika igongona magiruta igongona hamwe na ithui hari andu hende ithandu kuria mathanire akirwo Ngai ni aheanire mutaratara wa uria ririkuagwo akiuga rikuagwo ni bare ya Lawi na kwa Lawi kwa ni mihirige itatu kwa ni Merori Agishoni na Akohathi Merori Agishoni na Akohathi makero Akohathi nio mari hutagia ithanduku rio riene Agishoni nio mari hutagia indo ici migate sprinka inado nao Merori wira wao ni gukua hama na mikanda yao ti mundu wothe mwitikiriku kuhutia indo ici indo ingĩ ona ungiona ikigwatigana cio citige hau thi indo ingĩ no hutie ikurage gitumi gĩa gukorwo twina andu aya monaga twinao haha nginya rĩrĩa tũgũthi kwa murana ni tondu ti mundu wothe ũngĩguthũkĩra indo iria kirehaga kigiraga ubani agikaga atia ni mundu wa bare ya Gishoni ya kana ya Merori kana ya Kohathi generally ni Mũlawi na mundu ingĩrĩtio ndundu-inĩ ya Alawi bare ya Alawi ikĩrĩ nyingĩ tondu nginya ĩno ni ya Alawi ĩno ihaha ĩinaga tondu nĩo makĩinagĩra ithandũkũ nikĩo wonaga onera twamũra igongo twaka kĩgongona kana tweka ũndũ twambaga kũmaingata othe tugacoka tukamacokia one after the other nigatha metikirikage gite kia ndereba gitire giikarirwo ni mundu ati to ngari ri ihurire tena no kia ndereba gitariho kiu giikaraga oguo tu tondu ni kia ndereba ni wega kana gukoragwo haria hamure kana guruta maira maria mamuritwo hindi iyo yagiriire ni ngugicoka kuri sa reverend nigetha undehere andu acio na wandu acio ndamagweta maritwa makarugama Daniel Mwati wa Mwangi Patrick Kifunja Barire Isaac Ogakinya makinyari meri mbere matatu Isaac Kamau wa Jambi Peter Ng'ang'a wa Wahome George Muturi wa Wanjiko Kelvin Karomo wa Irimo Peter Boche wa Chege Richard Mwangi Meano Eliud Karaja wa Mwangi ithe witũ ũhoro-inĩ wa maũndũ ma Ngai nĩ ndakurehere andũ aya marĩ haha metĩkĩrwo matuĩke acemathi menyerera muno ati andu aya waturehera haha makora mari agiriru kuna uhoro-ini wao wa uria mamenyete maundu ona undu wa mithire yao miagiriru niguo marute o wega wira wao wa gutuika atungati a kanitha magitigagira Ngai ona makirigagirira ona makiongagirira kanitha wake nĩ ndwĩrĩtie ũhoro wao ona ningĩ nĩ ndĩmorĩtie maũndũ na nĩ ngwĩciria atĩ ũguo noguo matariĩ ndugu ciakwa inyuĩ nienda muno kanitha wothe harĩa ũrĩ hangĩkorwo nĩ harĩ na mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ũĩ kĩgiria ona kĩmwe kana wĩhia ona ũrĩkũ muone kwĩkĩtwo nĩ andũ aya ũrĩa ũngĩgiria matugo acemansi na kana ũgirie matuĩke athuri a kanitha a level ĩyo no uge rĩu ũrĩ mbere ya Ngai nĩ wehete kahinda gaku gatondũ ndikwenda tauma haha ũthiĩ ũkĩnegenaga na kũu thutha bas angĩkorwo hatirĩ tũgũthiĩ na mbere kũngĩkorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wonekete wa kũgirĩrĩria andũ aya marehwo nĩguo matuo atungati a bishop a semasi agutungata hamwe na bishop
hamwe na tabarĩri arĩa angĩ othe arĩa monganĩte mahoe Ngai na rĩtana rĩake nĩ kwĩra andũ mahoere andũ acio mathurĩtwo na ciugo ici. Tũgũthaitha wĩtĩkĩre Mwathani kũrathima andũ aya ndungata ciaku arĩa rĩu megũtwarwo nĩgetha matuĩke acemazi ona metĩkĩrĩke nĩwe na guoko gwaku nĩguo mahotage kũruta wĩra wao wega na wakuongerera kanitha waku hinya magĩtũmaga rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩkagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe. Nĩngũhoya mũndũ othe inamia ũthiũ nginya harĩa maikaire thĩ wĩre andũ Ngai ũndũ o ciugo irĩkota kũhoera andũ aya. Mwathani o we Ngai wa mana wa thayũ we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩ twakũgoca na twakwambararia na twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ tugĩte nawe ũtuĩke wa gũkinyanĩria aya nĩ athuuri arĩa waigire mũthamaki mwega macagũrwo nĩ ndungata yaku Musa na nĩgetha mamũteithagĩrĩrie wĩra kĩgongona-inĩ. Baba aya nĩ amwe arĩa monetwo nĩ ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene Bishop JJ. Ngai witũ matuĩke a kũmũteithĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩmarathime rathima ngoro ciao rathima makĩruta wĩra ũyũ makĩririkane makĩgaidi aruthuri na atumia a nyũmba ĩno yaku Baba. Mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we mahe ũhoreri Ngai rĩu ona ningĩ roho ũrĩa wanatonyerera andũ wa kũhiũkĩrwo roho ũcio Ngai ũrotuĩka wa kũmehereria. Kĩmarathime makĩingĩra nyũmba ĩno ya thĩnjĩri marutithanie wĩra na ndungata ciaku marathime nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa na Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe we tondũ wa ũrĩa ũroraga maũndũ mothe na ũndũ wa ũhoro waku agũtuĩka Ngai nĩwe watuire ũhoro ũyũ atĩ abathiri a kanitha waku matuĩke a mĩthemba mĩingĩ. Ningĩ nĩwe wetĩkĩrire andũ arĩa marĩ atũmwo mecirie mega nĩguo mathure Stefano ũcio wambirie gũtuĩka mũira wa ũhoro waku makĩmũtua wa daraja ĩyo ya Semasi hamwe na andũ angĩ. Rora natha ndungata ici ciaku Ngai iria ciĩtĩtwo na iheo cia mwanya nĩgetha ciĩtwo irute wĩra ũyũ wa ũtungata wa kanitha. Maiyũrie ũhoro wa roho waku mũtheru maiyũrie ũhoro wa kũmenya kũrutana na ningĩ ũtũme maiyũrwo nĩ thayũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa mega ũkĩmonagĩrĩria maũndũ mega magũtungataga wega wĩra-inĩ ũcio. Na rĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũre rĩgocagwo na kanitha waku ongererwo hinya nĩ ũndũ wao ona ningĩ nĩ ũndũ maira marĩa marĩ mbere yao. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu mũhonokia witũ. Nĩ ngwenda rĩu andũ aya Ngai makũnea microphone no na nataka kuuliza maswali machache. Bas no icio tu. Okay. No mũkũmenyera mũgũcia maiki atĩrĩrĩ nĩ mũgũciria atĩ roho mũtheru arĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu akĩmuonereria atĩ nĩ wega mũgĩe na gĩkĩro kĩu kĩa mũtuĩka mũthuri wa kanitha nĩguo mũtungatĩre Ngai na mũikarage mũkĩhunjagia nguma ya ũnene wake ona mũtũmage andũ ake magĩage na hinya. Nĩ mũkuona ta mwĩtĩtwo nama oma nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo endete kanitha nĩguo mũtuo ndungata cia asema cia kanitha. Rĩu rĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte nama oma maandĩko marĩa matheru makĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene ona ningĩ makĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ o ũrĩa maũndũ macio matĩrie thĩinĩ wamo. Rĩu rĩ nĩ mũrĩthomaga maandĩko na mũgathomagĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa kũnganĩtwo mĩcemanio-inĩ ya kanitha ona kana handũ harũrũnganĩtwo nĩ ũndũ wegemaini na kanitha
nĩ mũrĩ magamandĩko na mũkarutana. Tũgwĩka ũguo Ngai atuĩka mũtũteithia. Thank you. Tũthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, nĩ mũgwĩkĩra kĩo mũno mũno gũthondeka mĩikarĩre yanyu na mĩtũrĩre yanyu inyuĩ ene ona ya andũ arĩa akwanyu mũciĩ o ta ũrĩa ũrutani wa Kristo ũtariĩ. Na ningĩ nĩ mũgwĩkĩra kĩo gĩa kuonanagia o ta ũrĩa mũngĩhota na andũ kana na ũndũ wa mĩthire yanyu inyuĩ ene ona ya andũ acio angĩ anyu arĩa athirito cianyu atĩ nĩ mũronanagia na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wanyu. Tũgwĩka ũguo Ngai atuĩka mũtũteithia. Thank you. Ngũhoya arĩa makũhota gũkinyĩrĩra haha mambate. Nĩngũria tũkirĩrĩrie thĩinĩ wa ibada ĩno gũtarĩ na movement. Nikukuinira rwĩmbo Baba kwa ũkĩnjigua umbĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ambũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba na ũkĩnjigue umbĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ire kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, ambũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Gakinya gwaku nanyamũkĩra, nĩũkahe ngarama y'ũhonokio waku. Aca ndũkandarĩra marĩa ndumĩte, ambũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndakinya gwaku wanyamũkĩra, nĩũkahe ngarama y'ũhonokio wakwa. Aca ndũkandarĩra marĩa ndumĩte, ambũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa.
Rwĩmbo Baba maũkĩnjigue ngete mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega Mai maya nĩ mũtwathambie ndungata ciaku magũrũ namo nĩgetha mehererwo nĩ thahu nĩ irumi nĩ ndirũ ona mbara ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũrarũmagĩrĩra ũmwe wao ũndũ ũcio nĩ wakinya mũthia twaũkinyĩria mũthia haha na twekĩra ũru ũcio maĩ-inĩ maya irumi icio twacikĩra maĩ-inĩ maya kwaga kuona indo cia moko nĩ twagũtindĩka haha kumenwa na kwaga appreciation na kuikara daimoni ya rejection twametindĩka haha twathĩrĩria atĩ magũrũ ma andũ aya rĩu nĩ megũtwara ũhoro ũrĩa mwega na nĩ marĩthiaga kũndũ kwĩ mbara gũkagĩa thayũ nĩ marĩtukanagĩria bũrũri kana itũra rĩna kĩng'ũki gĩgakua nĩ marĩthiaga kũndũ gũtarĩ kũiguana andũ makaiguana magũrũ mao harĩa makinyanga nĩ harĩgĩaga thayũ ndahoya atĩ nĩ mekũgĩa na gĩtĩo kumana na ndagĩka ĩno na kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrarĩ ũritũ gwa ngoro ya ũmwe wao gĩthiĩ rĩu na ta ũrĩa maĩ maya matakonganio rĩngĩ na ta ũrĩa matakacoka kĩraĩ-inĩ ũguo no tagu maũru marĩa maikio haha matagacoka magũrũ-inĩ ma athuri aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩngũtira maitho makwa na igũrũ o kũrĩ we mũheani wa muoyo we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathekerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie nĩngũtira maitho makwa na igũrũ o kũrĩ we mũheani wa muoyo we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathekerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩra wakwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai ũgatwĩtĩka. Athuri aya twamarigicĩria twĩ ndungata nĩgetha tũmarathime. Athuri aya nĩ twamarathima o rĩngĩ. Athuri aya nĩ twamarathima o rĩngĩ. Athuri aya nĩ twamarathima rĩa gatatũ ona rĩa kana na rĩa gatano. Athuri aya twaria kĩrathimo gĩtũre hamwe nao. Ũromahe ũgĩ wa gũtungata, mahe ngoro ya kũnyiha na gwathĩka ona kwendana na gũkwenda Ngai. Matikanaikare ndundu ĩ mbara, matikanaikare ndundu ĩ haranio, matikanaikare kũndũ kũratemenganwo na ciugo kana na ciĩko, matikanaikare kũndũ kũratihanganio na ciugo kana na ciĩko. No rĩrĩ Ithe witũ matue athuri tacio waneire Musa atĩ waruta hinya ũmwe wake wamũnengera wamanengera nĩgetha makuage mũrigo oro hamwe nake. Ndakũhoya nĩ ũndũ wa athuri aya ona kanitha ũyũ kũrĩa guothe ũrĩ, athuri aya mateithie gũkua mũrigo, magaĩre ũhoti ũrĩa mangĩhota, mahe responsibility na mangĩhota gũkua, mahe capacity hold kĩndũ nĩgetha kanitha ũyũ ũthiĩ na mbere na nĩgetha ũtũũre ũnyitĩtwo nĩ athuri nginya tene na tene. Ngai ĩtĩkĩra kũmarathima na wĩtĩkĩre gũikara hamwe nao. Twamamũkĩra ũmũthĩ na tũmadeclare atĩ this is an invocation to the Holy Spirit nĩgetha marute wĩra waku Ngai marĩ athuri a kanitha kwenda-inĩ waku Ngai Ithe na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Wĩna hinya
hinya hinya monene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Riu ni ndamuhe kirathimo kiu iyukiai watho wa kurutaga wira wa ucamathi kanitha-ini wa Ngai uria we mwene akuhe wira ucio muthi noguo uthuritwo utuike waguo ritwa-ini yake Ngai Ithe ona Muriu ona Roho Mutheru. Iyukiai watho wa guthomaga uhoro uria mwega wa Ngai kanitha-ini ona ngwatanĩro iria ingi na muheaga nama umite ngoro thiini na ibuku-ini ria Ngai. Ungikorwo witikirikite wikage uguo ni undu no ro wega. Sorry, let me come again. Iyukia watho wa guthoma uhoro wa uria mwega kanitha-ini wa Ngai ona uheanage uhoro uria umite ibuku-ini ria Ngai. Ungikorwo witikirikite gwikage uguo undu oro ucio ni mubishofu waku we mwene. Ngai mwene hinya wothe muheani wa maundu maria mothe mega we tondu wa wega wake na tha ciake nyingi nionete ari wega inyui mwitikirike kuoya utungata ucio mutungatire kanitha. Tuguthaitha Mwathani atume mutuike ahoreri na ogi na mwihinyagie na munyihagie na murutage wira oro hamwe nake o undu mwana ndungata iria ingi ciothe cia kanitha hindi ciothe mukoragwo na kio. Ona ningi ni atume mugie na ngoro njega hindi ciothe nigetha hindi ciothe riria mukuonereria meciria ma andu ngoro ciao ikaiguaga i njega. Tutongorie Mwathani maundu-ini maitu mothe na utugi waku mwega o ta uria ututwaraga hindi ciothe na uteithio waku nigetha maira maku maritu mothe maria tukwambiriria na maria twikaga tukarikia twi thiini waku tutumage ati ritwa riaku rirumage gocagwo na ni undu wamo na thutha uguo ni undu waku na tha ciaku tukona moyo uria utagathira ni undu wa Mwathani witu Jesu Kristo. Kwena hinya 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 monene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwena hinya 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 monene thakame-inĩ ya Jesu. Kwena hinya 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 monene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwena hinya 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 monene thakame-inĩ ya Jesu. Riu kanitha ni undu wa uhoti uria muhete na mukijitikirie nduike muthikabu wanyu na ni ndamurehera elders a kanitha. Amamukire irahuri rungi. Thank you. Tekirai mukinya ari athi murore na guku nigetha muthomerwo charge Timothy's charge. Timotheo wa mbere chapter 1 kuma verse ya mbere raiga ni Paulo riu haha ni Bishop Dr. JJ mutumwa Kristo Jesu ni undu wa uria wathanitwo ni Ngai muhonokia witu ona Kristo Jesu uria tutuire twirigagirira ri ni nie ndamwandikira marua maya inyue Timotheos ariu akwa jaritie uhoro-ini uria twitikitie uroiga na wega na kuiguanira tha urogia na wega na kuiguanira tha ona thayo ciumite kwi Ngai Ithe witu na gwi Kristo Jesu Mwathani witu o ta uria ndamuhatiriirie hindi iria ndathia Makedonia ati muikarage Efeso noguo gucoka gukuhatiriria riu nigetha ukanagie andu amwe
matikarutane urutani ungi ona kana mathikagiririe ng'ano cia tuhu na uhoro wa njiarwa iria itathiraga o iria itumaga andu magie na njiriri na matirumie maundu maria Ngai atabarĩirie na gwĩkĩra andũ hinya o maria makonainie na wĩtĩkio. No rĩrĩ muoroto wa ũhoro ũrĩa ũtaranagwo noguo nĩ gũtũma wendani wonekage o ũrĩa umanĩte na ngoro theru na thamiri njega na wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga. Maũndũ macio rĩ kũrĩ andũ amwe mahĩtanĩtie nĩ kũrĩ andũ amwe mahĩtanĩtie namo makerekera ndereti cia tũhũ magakĩenda gũtuĩka arutani a watho ona matoĩ gĩtũmi kĩa mohoro marĩa maheanaga ona kana gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa maragia magwatĩirie. Rĩu rĩ nĩtũĩ atĩ watho nĩ ũndũ mwega mũndũ angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru akĩmenyetie atĩ watho ũcio ndwathanĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu tiga o ũndũ wa andũ arĩa aregi watho na wa arĩa aremi na wa arĩa matatĩaga Ngai ona ehia ona arĩa matarĩ atheru na arĩa matetigagĩra Ngai ona arĩa mahũraga maithe mao na manyina mao ona oragani ona ningĩ nĩ ũndũ wa arĩa ahũri maraya na arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ ona arĩa maiyaga andũ na ahenania na arĩa mehĩtaga na mathara ona arĩa mekaga ũndũ ũngĩ o wothe ũterekanĩirie na ũrutani ũrĩa wagĩrĩire arĩ ũguo ũrĩa ũringaine na ũhoro ũrĩa mwega wĩna riri na wa Ngai ũrĩa mũgathe oro ũcio ndehokeirwo niĩ ndũre ndĩũramatage. Asante. Thank you, Bishop Muthe. Hena andũ angĩ maha listi-inĩ ĩno yaku, Reverend Sir Hesbon, Duncan, Steve na Willy. Ĩtĩkĩrai kũrũgama. Ũndũ ũyũ nĩ kwanjia twanjia nĩ mũĩ tũtirarĩ na ũndũ ũyũ tũtũrĩte na Diboras. Ũguo every other Sunday nĩ tũkorwo tũkĩ-invoke athuri arĩa aingĩ mekwenda kũingĩra eldership ya kanitha. Gideon is a general, Deborah is a general, no nĩ mũĩ atumia arĩa a bishop arĩa athiaga nao arĩa nĩ athuri a bishop akũruta igongona nani na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩroreka oneke mĩtugo yake nĩ mĩega tũtingĩmũtigĩra ndibei tũkĩhũgũra hatirĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩamũkagĩra andũ acio. Koguo ngwenda andũ acio mekĩre iratũ ciao mũcoke harĩ ita-inĩ cianyu rĩu mwĩkĩre iratũ cianyu. Ngai witũ amũmenyerere iyũkiai kĩheo kĩu mwaheo ũkai inyuĩ atatũ. Gai na ngoro njega ngoro ĩiyũire wendo ngoro yendete ndothe kĩheo. Athuri aya atatũ ndĩrakũhoya nĩ ũndũ wao. Ngai we ũtũmaga andũ matũre, Ngai we ũtũmaga andũ mathereme. Rathima athuri aya no matheremie no mamenyerere wĩra-inĩ waku wothe ũrĩa mekũruta thĩinĩ wa kĩama kĩa Gideoni ona thĩinĩ wa kanitha witũ ũmarehagĩre gĩkeno ngoro-inĩ no tũmage ona arĩa metanagia nao makenio nĩ ũhoro ũcio. Ndarathima moko mao Mwathani, ndathima meciria mao na ndarathima kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. Reke rĩu
Ũhoro waku wa kũmahonokia ũmenyeke ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao ona mĩĩrĩ yao nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩra ũrĩa wothe mũkuona mũngĩruta kama kawa mũnashikilia. Niĩ ndĩmũhete wĩra wa gũtungata kanitha capacity yothe tiga oya yala ndatu mũtaingĩrĩte na njũĩ no tũrĩgĩkinya ho na nĩ tũgĩoka ũguo kaingĩ, but I commission you. What I have done is to commission you. You are commissioned to do the work of the ministry. May God bless you. God bless you. Kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ ĩno yaku we mwathani witũ yũyũ nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ matagĩrĩire, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtigĩrwo nĩ kuoya twenyu mũhuro wa metha ĩno yaku, nowe nĩwe mwene tha mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũyũirwo nĩ tha tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩrĩa ĩ bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũire thĩinĩ wake, tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Kwenda-inĩ kwa Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na nĩwe ũrĩa weranĩire o ta ũrĩa gwekirwo atĩ Roho Mũtheru aikũrũkire ta hĩndĩ ĩno akiuma igũrũ na mũrurumo mũnene ũkũiguo o rĩmwe tarĩ rũhuho rũĩ na hinya mũingĩ ũkĩhurutana ahanaine nake na nĩmĩ cia mwaki ikĩũmba igũrũ rĩa atũmwo othe arĩa mokire amarute na monererie maũndũ marĩa mothe mama nake agĩtũma marie na thiomi nyingĩ ona mahunjagĩrie ndũrĩrĩ ciothe ũhoro mwega wa Ngai, na nĩkĩo kĩnene momĩrĩirie. Na tondũ wa ũndũ ũcio ithuĩ twarutwo nduma-inĩ na kũrĩa tũrorete tũkinya ũtheri-inĩ ũrĩa mũnene na tũkũmenye we Ngai witũ wa ma ona Mũrungu Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe nake ona araika o ta ũguo. Kwenda-inĩ kwa Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na
yoke moyo wake Jesu monokia. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ wakwa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akure mũtĩ igũrũ nĩgetha atũkuĩre atuĩke mũtũkũũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe rĩake na rĩmwe rĩarĩ rĩa kũigana. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa ithingu na rĩrĩa rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia maitũ ma thĩ yothe, o ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, na nĩcio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ atwathire twĩkage o kĩambĩrĩria-inĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gũkua gwake, nĩgetha tũiyũkagie mwĩrĩ na thakame yake, na ta ũrĩa ũtukũ ũcio anyitirwo oire mũgate arĩkia gũcokia ngatho akĩonengera arutwo ake akiuga kai mũrĩe, ĩno nĩ yagũtũma mũririkanage kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩakwa kĩerũ. Kwenda-inĩ kwa Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu monokia. Ningĩ o ta ũguo marĩkie kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ agĩkĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmane akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ mĩnyuaga nĩgetha mũkandirikanaga. Kwenda-inĩ kwa Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu monokia. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kagaka rĩu ũrĩe. Kwenda-inĩ kwa Ngai atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku mũrĩage na rĩtĩkia na ũkĩmũgathaga. Kwenda-inĩ kwa Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu monokia. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikaragia mwĩrĩ waku onaguo ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Rĩu ta keno ũnyue nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩage na ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake
yeye. Imbeni, malaika, sifa za Yesu Bwana, pekeni metukuka jina lake. Imbeni, malaika, sifa za Yesu Bwana, pekeni metukuka jina lake Yesu. Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, una rehema daima, ni dawa yake tele. Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, rehema za daima, ni dawa yake tele. Imbeni, malaika, sifa za Yesu Bwana, pekeni metukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Hatufai kuwa umeketi juu sana kwenye
utukufu. wewe ni Mungu. kweli wewe Ni Mungu. kweli wewe Wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi umejivika utukufu. wewe ni Mungu vizazi hadi vizazi vya kufahamu uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. kweli wewe Ni Mungu. Wastahili. umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi umejivika utukufu. wewe ni Mungu indo ciothe ikirite nigukuria wĩinamie ũthiũ hau ũrĩ wĩinamie ũthiũ waku wĩre Ngai areke igongona rĩu rĩarutwo na rĩrĩa wamũkĩra rĩa mwĩrĩ na thakame ya Kristo rĩtuĩke nĩ the renewal of your life, rĩtuĩke nĩ the renewal of everything about you. That is what Christ can do to us, to renew our thinking, to renew the covenant, to renew the blessings, to heal our bodies, to heal our thoughts, to heal everything about our lives. That is the reason why Christ went to the cross, went to the grave, and he rose again. Thakame ĩyo na mwĩrĩ wa Kristo rĩrĩa riuma igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩa gũkũhotanĩra again. Harĩa ũratindĩkĩtwo mũno nĩ thũ, harĩa ũratindĩkĩtwo mũno nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ, igongona rĩu rĩatuĩka is a bridge to a new season. It's a bridge to new grace. It's a bridge to new blessings. Ngai reke igongona rĩu rĩa mũrũguo Jesu Kristo o ũrĩa wĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo atũthaithanagĩrĩra, o ũrĩa ũtũmaga tũhotane mbara kũgerera Roho waku mũtheru, igongona rĩu rĩrotuĩka to ritũ tu, rĩrotuĩka to rĩa mĩĩrĩ itũ na maũndũ maitũ kĩũmbe, no rĩtuĩke tu nginya rĩa bamĩrĩ citũ, rĩtuĩke rĩa andũ arĩa twĩtanĩtio nao atĩ o nao marohotanĩrwo, o nao marotoria, o nao maroimĩra marĩ ahotani. In the name of Jesus. In Jesus' name. Every disease must bow down. In the name of Jesus. Every sickness must bow down. In the name of Jesus. Every sickness must bow down. In the name of Jesus. Come on, tell the Lord, give me victory this week. Or how would Guy give me victory this month? We are in a new month, in a new season. Give me victory. Every demon must bow down in the name of Jesus. Every evil spirit must bow down in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We surrender to you, Lord.
We surrender to your grace. We give our We surrender to your newness. We surrender. We surrender to you, Lord. We surrender. We believe in you. Yes, Just as Bishop said, we trust you more. Yes, We will hope in you more. Yes, In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, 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 Jesus. Open your mouth and thank God. Thank God. For sure, there is a new wave. There is a new victory. There is a new blessing loading in your life. In the name of Jesus. For you shall walk and walk victoriously. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, guy. Ona ni undu wa muthikabu witu. Yes, Lord. We hamwe na utungata wake. Thank you, Jesus. We hamwe na family yake. Thank you, Jesus. Ona ithuĩ nĩ twamwathĩrĩria kĩrathimo. O ũguo atũrutĩra kĩrathimo atekwĩtigĩria. O ũguo atũtungata hatarĩ kĩndũ atigia. Twagũthaitha nawe ũmuongerere. Twagũthaitha nawe ũmũtũgĩrie makĩria. Nawe ũmũtoranĩrie mũno. Ona ningĩ ũmũtũrie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrogitĩra mũtumia wake, ũrogitĩra ciana ciake iria ciĩ Kenya na arĩa marĩ nja wa Kenya. Ũrogitĩra maciaranĩirwo nao mawĩra make ũroma protect na kĩoneki gĩake Ngai kĩrorũgama makĩria in the name of Jesus Christ. Thank you for this wonderful service, for it is in Jesus' name we pray and we say, Amen. Lift up your hands. Are you blessed? Are you blessed? Leu twatomo tugeke atia ara maiguire kiugo ore mwa ujerio muthikabu augire atia amutigera maguta mariko magotuika ki Ngai maundu-ini na Ngai uria twerwo umuthiri wira wake wari wa nĩ kũgie gũtindĩka gũtigithania kũhe marĩtwa rĩu mwathiĩ ũtindĩke ũtigithũrane ũhe marĩtwa tondũ wewe ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie tiga kũnyona oro ũguo niĩ nĩ niĩ maandĩko mauga nĩ ni Ngai andũ mandĩ Ngai gwakwa ũguo mwĩre ũguo ũrona tũriganĩtie niĩ no njuge ũrathimwo no ũrathimwo ndũmwĩre ũguo ngĩrĩka niĩ no njuge ũrathimwo reke nyone arĩa megũthiĩ kũhũthĩra kiugo kĩu na kuorota maĩ makagĩa njĩra na kuga nĩ hagĩa njĩra na hakagĩa ndumacoka na thutha arĩa megũthiĩ kũhũthĩra kiugo kĩu warũgama kabiacara-inĩ gaku warũgama nduka-inĩ yaku warũgama gwaku mũciĩ warora ciana ciaku warora mũthuri waku na warora mũtumia waku ciugo iria ũkuga ti ciugo negative nĩ ciugo cia kũmba na gũthondeka uga oya moko na igũrũ hũrĩra mwathani rũhĩ rwega tũtanarehe mbegũ citũ rĩ because I want you to prepare your seats. Aria tu masafe ya rũcinĩ rĩ tũrĩkanĩire tũgũikara ta mwanake ũrĩa worĩte kana ũyũ wa mũgũnda ũrĩa worĩte tondũ arĩ mũũgĩ nĩ acokire kũrĩ ithe na akĩarĩria ithe ũrĩa mũkũrũ arĩ mũgũnda ainũketire ũ ngombo ũguo we maragia naũ ũyũ worĩte maragia naũ rĩu nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia na baba ũtegũmwĩtigĩra ũkĩmwĩraga nĩ kaba ũikare gwake ũrĩra mwathani rũhĩ rũngĩ rwega teka ũguo taharĩria mbegũ yaku tondũ after this ordinance we all believe it is important to touch the altar igongona rĩkinyanĩre na ngwĩraga whether you have a seed or you don't have Dana I cannot get it because my phone is here
he mutumia uranyandikeire we Saudia, I think Saudia, aranjira every Sunday service arutaga muhothi wa ciringi 500, but last Sunday gukihunjio akigwa thauti ya mwira ni hindi ya kukuma in your desperate situation. Miraculously atoiri arutaga wira kwa Mwarabu mwaka na mieri 8 atari aneo ona ciringi, asavaivaga na kuhoya aria marutaga wira nao kou maikaraga. But on Monday he was paid and paid in double. Nene wega kuruta wira. Mutumia wa bishop ajirire ni mwahitia ni kunyima kanya ga kuruta wira. Tondu onani ndirathire handu, you told me, ndiraheo kiwira o rimwe pa. Tonda mwirire Ngai witu ni Ngai wa instant. Turathire Mombatha na gakundi tuthiana ko gatongoretio ni Regina. O turi o meikaro-ini uguo tuikarite uguo. Kiama kia Ngai kirokagira turingo rimwe. Tugicoka turahana gatari ithwe nethi. Tondu ona tukimuhunjagiria uhoro wa Ngai munene, ona ithwe tuko tugitikia Ngai ucio munene. Riu twamutuma muthie mukaringirwo ciama. Twagutuma uthie ukaringirwo ciama. Get focused and God will bless you. Ukakigongona ine na mbegu yaku na ihenya. Touch the altar in the name of Jesus. Na ndukaimeja warikia kuheana mbegu, tutigitie ndagika ta 10 and the service is over. Come and give your seed in the name of Jesus. Bwana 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 Tukuita Yesu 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 Oh Bwana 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 Yesu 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 umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa Usitoke nje. Usitoke nje. Yesu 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 Oh Bwana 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 Oh Yesu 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 Bwana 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 Yesu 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 umejawa utukufu mamlaka umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa utukufu mamlaka nayo enzi magongona manyu hamwe na mbegu cianyu na maruta manyu marwetikirika kwa Ngai marotuma muthereme marotuma mutonge na kiria mutari Ngai aromuhe ona inyuĩ mwe online Ngai aromurathima muno in Jesus name. umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa utukufu Hallelujah. nayo enzi umejawa utukufu mamlaka nayo enzi Bwana Bwana
hoyo kwambĩrĩria mweri wa gatatũ nĩguo andũ arĩa aingĩ marenda visa mekuheo visa. Amen, amen, amen. In Jesus' name. Amen. Akorwo nĩ wĩriragĩria gũtravel nĩ ũngĩuga ameni nene. Amen, amen, amen. Nĩguo mĩrango ya nja wa bũrũri ya biacara ĩrahingũka. Amen, amen, amen. In fact, niĩ na mũthikabu mũnene mweri wa June, is it June? June, nĩ tũrathiĩ the 10 days to Egypt and Israel. Amen. Nĩwenda gũthiĩ? Nĩwenda gũthiĩ? Ũkuue ndebora cigana ũna? We nĩwenda gũthiĩ? Ndohana gũthiĩ. Of course. Mũbĩa nĩ kwenda tũthiĩ? Tũgathome history ya Egypt and Israel. Nĩwe twamĩtĩrĩtie last year but one. Wili nĩwenda gũthiĩ? 10 days. So long as Muthikavu muthe arauga ati as long as you carry me 10 bottles of vodka. So we will give you details. We are traveling on June and I thank God. Muthikavu akwa munene warajirire. I want to go to Egypt and Israel for those 10 days. Ona nie thie thome history yo. Gukire tugokorwo tuthiete Dubai before in April. Some of us are going to Singapore. Others are going to Malaysia. Yeah. Na nĩwe gũkamenya kĩrathi gĩaku na bara iria ũrarũa. Rĩu we ndũrĩ wa kĩrathi kĩa na gũkũ thĩ. Rĩu ũrĩaragia maruga macio ma China. Regina is going to China. Gambia. It's Gambia country serious the bishop. Gambia nĩ bũrũri. Ndigacoka Gambia. Nĩ mwacambirie Gambia na njĩra nene mũno. Atĩ ndacuhaga mĩtĩ igũrũ ya Gambia. Anyway, we will give you the details. Negoria Mr. Stephen, come over here with your love, Madam Margaret, if she's here. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Nikwenda kwanĩrĩra ũhiki wa Stephen G. Wahito na Miss Margaret Muthoni. Marĩ ciana cia Mr. and Mrs. Wahito na Mr. and Mrs. Joseph Mwangi a kanitha wa Priesthood Kahawa West headquarters. If anyone knows cause or just impediment why these two persons should not be joined together in holy matrimony, you are to declare. And this is the second reading of the marriage ban. Juga na gĩkũyũ tondũ twamarũgamia rita rĩa kerĩ rĩtigarĩtie rĩmwe. Mũndũ wĩna gĩtũmi ngoro ĩno nĩ ĩrahũra mũno. Ngoro ĩno nĩ ĩratuma. But this is the law and it has to be followed. Mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma andũ aya erĩ matikanyitithanio. Na nĩ tũtheragia tiga kũhũra ngita tondũ we ũrahũra nĩwe wĩna ta wĩna gĩtũmi. We tiga kũhũra ngita. Tiga ndũkae kũhũthĩra ngita ĩrĩ gĩtũmi. Na priesthood nĩ tugaga ũreke gĩtũmi kĩu gĩkorwo gĩ kĩgima. Tondũ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩa wana o ithuĩ nĩ tũkũndirũ nawe. Ũguo no uge nĩ anjũrĩtie nĩ ahikĩtie nĩ tũrĩ twana. Rĩu ngũiga maikrofoni-inĩ thĩ woe guoko. Na wakorwo ndũkwaria ũkire nginya rĩrĩa ũgakua.
Nĩ harĩ. Nĩ mahĩtũka kĩgeranio gĩa kerĩ makofi. Regina aranjĩra atĩrĩ mũtimũnengere aca nĩ ekũgwa. Rĩu niĩ ta mũtungatĩri wanyu nĩ ndamũmakĩra kĩgeranio gĩa kerĩ. Gĩatigara kĩgeranio gĩkĩ. Geithia andũ aya no metere ũhiki. Utekũmaka. Nĩ woneka ndwĩtukanĩtie maũndũ-inĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Thank you muno. First of all, we are very much honored. Thank you, Bishop. Nĩ ũndũ wa gũtũma tũikare kĩgongona-inĩ gĩkĩ, and we do appreciate. Nĩ ithuĩ twĩna ũhiki, na tondũ maita maingĩ ũrĩa wĩna ũhiki nĩ endaga agetanĩra, nĩ ngwenda ambe etane ũhiki. Reke njĩtane twĩna ũhiki on Sunday, this Sunday date 9, na ũgakorwo gũkũ, and even the reception itakuwa hapa. So njoe kamweke gaka tondũ no nĩ mũrĩngĩ kũmũkinyĩra inyuothe one by one, and even on her behalf ndĩmũ invite inyuothe muoka na twamuona nĩ tũgakena mũno. Reception ĩgakorwo ĩrĩ o gũkũ, irio nĩ igakorwo ciĩ nyingĩ, and we'll appreciate so much. Your support is highly appreciated. May God bless you. Thank you. Nĩ mũgoka ũhiki wao. Ona mũgakĩaga gũka no kanyitithanio Sunday. Rĩu ndekwaria nĩ ngwaria on her behalf. Asante. Oya mwendwa waku mũthiĩ. Ekainde mwĩra maũndũ maya matiko me mahũthũ. Maũndũ maya matiko me mahũthũ. Sunday nĩguo tũkamanyitithania. Na nĩndaugĩte ciugo ici my spiritual authority atarĩ kuo. Ithuĩ to nginya complicate maũndũ. Nĩndamwĩrire ũguo. Tiga gũikara gũkũ utahikanĩtie atĩ wetereirio ũkare 500,000 ũhikanie. Aca. Wethi mwarie na aciari mwaiguana sawa. Ucoke ũke tũkwanĩrĩre thikũ cia thirikari ciathira. Tũkũnyitithania haha Sunday. Praise and worship makĩina nawe nĩ kũnyitithanio. Tũkĩheo gĩathĩ nawe wĩna mũndũ waku. Mũthie harĩa Kamakis kana haha bypass ũtware family yaku ya andũ 10 ũmagũrĩre nyama kilo 10 marĩe we woe mũndũ. We don't complicate things here. We don't. Na Regina nĩwe ũkagũra nyama ĩyo. No ũrenda kũhikania Sunday. Seriously, this year we are making things easy for the youth. Nĩ ndaririe ngĩkwĩra niĩ na Grace twahikanirie tũgĩkinya Mombatha nĩ twarĩ kĩndũ ona twatarũraga bahasha tũrĩ hethirĩ. Ngĩgwĩra ngĩkora bahasha ĩmwe na ndora nyingĩ mũno cia mũthũngũ warĩ mũrata waku. Otherwise twathiaga kũhingĩrwo nyũmba na nĩ ndĩmwahikania. Hiyo ni upuzi. Fanya mahesabu ya kwako. Nyumba hiyo umelipa, umenunua tu vyombo, tukuunganishe. Kuna tofauti ya harusi na ndoa. Hii kuunganisha ni harusi, ndoa ni nyumbani. Okay? Malizana na wazazi, njoo hapa tukuunganishe. Unataka nikuunganishe? Ngoe mweni ya nyodo wa nyama eno yoneka ya Regina. With your permission, my bishop, ujitekirie tu urathime family ya Njoro. Family ya Njoro. Ni Njoro wa instrument. Suhokai. Ndio kana maikara na family yake hau thei. Njoro ke haruka. Aime. Ciana ciake nĩ cio ira mix. Ũguo nĩkĩo njiguaga microphone ciora. Nĩ kana kahoria. Rĩmwe ngaigua sound ĩyo ĩ njega. Kumbe nĩ mama waiganania. Ũkai Njoro. Kama agĩthiĩ nako. Jina la Yesu ni ngome yangu,
Toto nĩ twaku. Ũguo to sound ĩyo ĩko mix. Haya. Maandĩko maku Ngai maugaga mũthenya ũcio wakinya mwana ũcio agĩtwarwo hekarũ-inĩ kũrĩa ithe Johana atungataga na amũiyũkia moko-inĩ akĩmũrathima. Mwathani witũ rĩrĩa waciarirwo nĩ watwarirwo hekarũ-inĩ na ndungata Ngai ĩkũrathima. Rĩu aya marehwo harĩ ithuĩ nĩ aciari ao maciarĩire wĩtĩkia-inĩ na wendi-inĩ waku Ngai. Rĩu na ndĩyũkia mwana ũyũ na ndaria kĩrathimo gĩake ũtũũro-inĩ wake wothe, akũrendetwo nĩ Ngai, akĩnenehaga akĩũhegaga ona akĩendegwo nĩ andũ a aciari ake, agatuĩka ithaga rĩa bũrũri, kĩmũgitagĩre kũrĩ maũndũ mothe moru marĩa mangĩario mũgarũ nĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ. Mũhanĩrĩrie na iũndũ cia ndĩra na mbarĩ na mathĩna marĩa marĩmagĩrĩra rĩtwa rĩrĩa mũndũ atuĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ ndahoya na ndamũrathima. Ithe witũ we wonire ũheane twana tũtũ tũrĩ twa mahatha nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo harĩ Njoro nĩ mũtumia wake. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, maroneneha makĩũhĩgaga makĩendagwo nĩ Ngai na andũ, matuĩke ndungata cia kanitha itũũra ona bũrũri, maraihanĩrĩria na ũũru ũrĩa wothe ũrũmagĩrĩra mũndũ ona maroho marĩa marehaga ihinda rĩa gũkua rĩtarĩ ikinyu. Toma matũũre mũno nĩgetha aciari ao matũũre makenetio nĩo. Twamaiyũkie moko-inĩ maitũ tũrĩa athĩnjĩri tũrĩa maandĩko maku maugĩte, na nĩkĩo twamũrathima mwana ũyũ, twauga atũũre ithaga rĩa nyina ona gĩkeno gĩa ithe. O ũndũ ũmwe magĩkũra na sister yake, reke matũũre mendanĩte. Nĩ ũndũ waku Ngai witũ twahoya na tũcokia ngatho. Jina lenye baraka, hilo jina la Yesu, ni jina lenye ushindi. Nĩngũkũrathima nyina wa twana tũtũ, Nyanjũgĩ ũtũũre ũkeneire maciaro ma nda yaku. Ngai arotũũra akũgũithĩtie wega ngoro ta ciana icio itikanakũrakarie. Ngai akũhe ũhoti wa kũmarera, wa kũmongithia, wa kũmarugĩra, ũmamenyerere na rwendo rũnene nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Nĩngũrathima moko maya maku Njoro nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga, wĩra mũritũ ũtukũ na mũthenya, nĩgetha ũige bamĩrĩ ĩno yaku wega. Ngai aroĩtĩkĩra gũkũrathima na kuongerera makĩria, arokuongerera wĩna ũgima wa mwĩrĩ, arokuongerera wĩna ũgima wa meciria, nĩgetha ũkinye bamĩrĩ yaku harĩa ũngĩenda. Ndakũhe kĩrathimo kĩu nĩ ũndũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jina lenye baraka, hilo jina la Yesu, jina lenye ushindi. Excuse. Elders, demo request. Ite iria cianyu tondũ nĩ ndathime, twauma nĩ mũgũcioya, no mũreke mũikarage haha. Okay? Mũnjĩtĩkĩrie tu cikarage o haha. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndakwĩra. Na wale marathi nĩ ũgũkĩra acio angĩ. Na wale mararuta ite ici ingĩ, please muthie na mbere na kuona chairman nĩguo tũgũre ite icio ingĩ. Tũheo kĩrathimo. Asante. Ngai tũrũgame. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge hamwe na inyuĩ. Mũkiumagana na mũgĩcoka wega wa Ngai ũrotwaranaga hamwe na inyuĩ.
Hindi ria riothe mukumagara muguthie kumatha ciondo cianyu cirembembanaga na ndathemi. Amen. Uru uria mungigatungio urohunduka na ugaruruke utuike kwa wega kuri inyue. Muritagwo migunda iria mithakama itiriirio mbura ni Ngai iria itagathira na itakahuka ritwa na Yesu Kristo mwathani witu. Uguo niguo twahoya. Amen. Naguo wega wa mwathani tu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na ugwataniro mutheru iroganithio hingo ciothe tene na tene. Ukiro cio muriganitio mwire titherũ wega na utugi ni tuonaga hamwe nawe matuko mothe ma muoyo waku, na we ni ugutura we nyumba-ini yawa matuko matari muthia tene na tene. Amen. Shalom shalom. Mitha ni athira.